Mũtheru Adonai, Mũthamaki wa athamaki. Wenda kũhanana nawe. Wĩ mũtheru, gũtirĩ tawe. Wĩ mũtheru, Jehova, nowe tu ndwĩte Ngai wakwa. Nĩwe Wĩ mũtheru. Mũtheru, Jehova, wĩ mũtheru, Adonai, Mũthamaki wa athamaki. Gũthera gũthera nĩwe. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Ndiriri. Nowe tu Wakarĩthi wa Nderi Ngai na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ngai ũngĩenda mũndũ wa gũtwaranaga nake, mũndũ ũtarĩ ngarari, nyita guoko tũtwarane. Wamũcaria mũgũthathaiya na mana roho mũgũteithia thĩ njũkire ũndue ũguo tarĩ. Ngai ũngĩenda mũndũ ũngĩkũrũmĩrĩra ta Ruthu, njũkire haha ũndue ho matigari. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Adonai, Mũthamaki wa athamaki. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, nowe tu ndwĩte Ngai wakwa. Rũciaro-inĩ rũrũ wacaria mũndũ ũngĩkũhe indo ciothe, mũndũ ũrĩ wĩtĩkio ũndue ta Iburahĩmu. Wamũmatha mũndũ ũtangĩhaka ũthingu gĩko, gũkinyĩra nginyo ciaku ũndue ta Enoko. Wetana ũgĩcaria mũndũ mwĩnyihia ũngĩtũma Ngai o ta Musa kĩhinga kĩa ngoro ĩno cina. Ĩcine. Wĩ mũtheru, Ngai, wĩ mũtheru, gũthera nĩwe. Adonai, Mũthamaki wa athamaki. Twe ũguo ũtariĩ. Wĩ mũtheru, wenda kũhanana wĩ mũtheru, Jehova, nowe tu ndwĩte Ngai wakwa. Nacio irĩma no ithame ciume cikaro ciacio, mahiga namo no maharũrũke moime ng'ongo ciamo mathiĩ mĩkuri, no kiugo gĩaku nĩ kĩama ũrĩa woiga ndwĩricũkagwo, na nĩ ũtũire ũrĩ mwĩhokeku, ndĩriragĩria kono ũguo ũtariĩ, ũndue ũguo Wĩ ũtariĩ. mũtheru, Wĩ mũtheru, nowe tu wĩte Ngai wakwa. Ngai ũngĩenda mũndũ ũngĩiga thiri ciaku cia igũrũ, mũrata mwĩhokeku ndwa Johana wa Patmos wa mũcaria, mũndũ ũngĩiga irĩko rĩa mweranĩra, mũrata ũtarĩ ngarũkũ, ũhe ngoro ta ya Jefitha. Jehova, Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Adonai, mũthamaki wa athamaki. Kwenda kũhanana nawe, Wĩ mũtheru, gũtirĩ tawe, wĩ mũtheru, Jehova, nowe tu wĩte Ngai wakwa. Nĩwe Wĩ mũtheru, Jehova, wĩ mũtheru, Adonai, mũthamaki wa athamaki. Gũthera, gũthera nĩwe, Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Tiririri. Nowe tu wĩte Ngai wakwa. Asante sana, etagwo Reverend Paul Moi, rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Wĩ Mũtheru. Noguo nĩguo twambia gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka, gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma, gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko. Mathaa nĩ 3 arĩ kuma thaa ici gĩciande thaa 7 cia mĩaraho. Harĩa hothe ũrĩ mũthikĩrĩria, good morning to you. We mwega wa matha, Mwathani agocwo, tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ ũrairie mwaki Mũndũ ũtarĩ kuma itigana mũthenya wa ira, tũkehoka nĩ ũrairie thayũ, nĩ ũrokire kũmatha, tuga gĩtinagwo nĩ ithayo ici, na rĩko twacimatha, twacimatha, tũcione, twaciona irũmia moko, ciarũmia moko, nake Ngai atũteithie gũciramata. Karibu, karibu sana. Nĩ Thursday kana Throwback Thursday, na nĩ Thursday tarĩki 18 mweri-inĩ wa 9 mwaka mũthikĩria naguo nĩ wa ta 2025, thaa 4:30, gũkũ nĩ kwa Inoro. Wĩtagwo mũciĩ ũtugi na ũtana Inoro FM, na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda, gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku. We love you back. Gũtwarana Twĩ live mwena wa Facebook page itũ ĩtagwo Inoro FM, twĩ live mwena wa YouTube, kũu twĩtagwo Inoro FM, kũndũ gwĩtagwo TikTok, kũu nĩ Inoro FM, X nĩ Inoro KE, Instagram InoroFM_official, kũu guothe. Guthoka ũtuĩke mũrata witũ, twarĩrie na njĩra ya SMS, thiĩ kũrĩa gwa 22989, reke tũmenye we, how is your Thursday morning? Twaranaga. Ũrokire kũmathĩra kũ? Wĩ thoko-inĩ, wĩ matatũ-inĩ, ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũka, na wĩ thĩinĩ wa Inoro, good morning. Wĩikarĩte handũ wĩ silent listener, ndũraria, ndũreka atĩa, no horeire oro ũguo wega, onawe good morning to you. Ngai We nawe wĩna thoko yaku, ũkĩendia waru, ũkĩendia kabici, ũkĩendia meroni, ũkĩendia matunda, na nĩ ũhoreire, na onawe wĩ thĩinĩ wa Inoro, good morning. We wĩna ngara ciaku, nĩ hĩndĩ nginya wĩ rungu rwa ngari ũkĩmĩtura, na wĩ thĩinĩ wa Inoro, haleluya, na onawe good morning. Hau tũrokire kũmatha, reke tũhoe favor ya Ngai ĩtindanie na ithuĩ, reke gwitũ kũnunge gĩtũngũrũ, reke tũtikainũke moko matheri. Mũthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tugaga wokĩra rũcinĩ wa mathaa, wakora wĩna hinya wa kumagara kũrangithia nginya magũrũ maku thĩ, ĩraga Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida, aca, ti kwagĩra, ona ti gũthinga, aa, nĩ tha na ũtugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ, o rũcinĩ. Ũguo nĩ kuga ũmũthĩ gwĩ Thursday, tamaka twĩna thaa njerũ, na kĩrĩa tũkwamba gwĩka nĩ kũringithia gĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo rũrũ. Ũmũthĩ twambĩrĩria twĩ rungu rwa metha, tũgĩthathaiya tũkiuga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Adonai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Good morning to you. Gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka. Ngai ũngĩenda mũndũ wa gũtwaranaga nake, mũndũ ũtarĩ ngarari, nyita guoko tũtwarane, wa mũcaria mũgũthathaiya na mana roho, mũgũteithia thĩ. Njũkire ũndue ũguo tarĩ Ngai ũngĩenda mũndũ ũngĩkũrũmĩrĩra ta Ruthu njũkire haha ũndue ho matigari wĩ mũtheru wĩ mũtheru Adonai mũthamaki wa thamaki wĩ mũtheru wĩ mũtheru nowe tu wĩte Ngai wakwa. Ah. Aigua atia? Wacaria Wega. mũndũ ũngĩkũhe indo ciothe mũndũ ũrĩ wĩtĩkio ũndue ta Iburahĩmu wamũmatha mũndũ ũtangĩhaka ũthingu gĩko gũkinyĩra nginyo ciaku ũndue ta Enoko wetana ũgĩcaria mũndũ mwĩnyihia ũngĩtũma Ngai o ta Musa kĩhinga kĩa ngoro ĩno cina. Rĩu tũkinyĩte hau mũthikĩrĩria woirwo nĩtwambatĩtie na twĩ tiarĩ kũmatha. Reke ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ ngwĩre njĩtagwo Kĩhiki wa Karĩndĩ. Wa Karĩndĩ nĩ wa Ndeithi, Ndeithi nĩ baba na niĩ ndĩ mwega ngendwo ngamenyererwo. Ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega nĩ kĩmbũgua. Rĩu ndikwaria. Ithe ndũrerirwo nĩ mũhĩa. Ithe ndũrerirwo nĩ mũhĩa. Nĩkĩ mbũgua? Ũrerirwo. Angĩkorwo nĩ mbũgua ũrandora na maitho ma urova ũguo rĩ. Mũhĩa wa maina augire atĩrĩrĩ, araugire atĩrĩrĩ, maitho maku rĩ, nĩ ta ma gĩko. Araugire nĩ ma ngarĩ. Nĩ ma ngarĩ. No ngarĩ ũngĩmĩrora ũguo, we ũthiĩ wĩkoraga nĩ ũmĩkuhĩrĩirie. Atĩ we nawe mũngĩrora na mũndũ na maitho ũũ, ambagĩrĩria gũcũngĩrĩra. Mahana atĩa maitho makwa? Kũgucĩrĩria. Okay, tiga kũira gũkũ rĩ, tondũ nĩ mairũ gũkũ rĩ. Na ti kĩndũ mũthikĩrĩrie ndũkanecie nĩ kĩndũ hũthagĩra. Characteristic ya maitho maku rĩ. Characteristic But they are kĩndũ kĩa mbere. beautiful eyes. Iti mathaka? Kĩndũ kĩa mbere. Makĩrĩ mathaka. Very seductive. Maitho maku number one. Very, very seductive. Seductive. Ĩyo rĩu. Ĩyo rĩu ũkaugaga. Harĩa ndahĩtia ũkamera. Number 2. Rĩu nĩ maitho makwa. Rĩu nĩ maitho maku. Rĩu anjĩra nĩ seductive kana nĩ seductive. Seductive. Nĩ mwarimũ witũ ithuĩ atwĩrire seductive. Seductive. Ĩyo number 2. He ũndũ ũmahingaga ũguo ũkahotereria mũndũ na wendo. Number 3. Rĩu nĩ maitho maku. He kaũndũ makoragwo rĩu shape. Shape ya maitho makwa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtigithia. Number 4. Number 4, tũrigagwo kũringana na maitho maku. Gũtirĩ mũndũrũme ũngĩhĩtĩria arege kũhera mehia me maku. Tondũ no ahere. Kũmũrora tu ũguo. Augaga niĩ ona mahĩtia mau ũguo ngũkwĩraga wĩkĩte rĩ nĩ niĩ. Arora ta niĩ. Ndingĩkũrora. Ndĩ nawe. Ndingĩkũrora maitho. Ũrona ngũrorete maitho kwa maitho. Nginya ira ndĩrakwĩraga ndora maitho kamothe. Ndingĩtĩkĩra. Niĩ ndirĩ nyenje. Mbũguo arang'ethia ndorete maitho. Hatarĩ kĩonaga ndore. Ĩkũira gũkũ. Ngai kwanja nĩ hena andũ. Nĩ kũrĩ arũme rĩ. Nĩ kũrĩ andũ o mũndũ rũme he kĩrĩa kĩmũkenagia. Nĩ kawĩirũ kau. Kau gathiũrũrũkĩirie maitho makwa. Kau. Ha, he mũndũ thaa ici akonaga. Weciria mandĩka mandĩkaga ũguo kĩrĩa. Kwanja ũrokorwo kau nĩko gakũgiaga. Ũndũ gũtũra inbox yaku wonage ta hatarĩ wĩra wa kũruta. Akiugaga Karisa, I love your eyes. Mũkiugaga I love your eyes. Ũguo tu, ũguo tu. Nĩguo kĩmenye ũguo. Ndĩmonaga TikTok. Igua ũhoro, hey, Wakarish macho. Kwanja rĩu ũroka ta njĩra rĩu ũguo na ndũrĩ na thaa ici ũguo ũroraga ũrarora mbũguo na wĩ wĩra. Yo ũngĩkorwo handũ rĩu wĩ wendo-inĩ. Ningĩte kĩrĩa ici. Ũrohutia tu. Otherwise, good morning. Good morning. Good to see you. Good to see you too, Wakarende. Nauria gĩkanambo kidogo. Rĩu ũcoke rĩu ũkorwo nĩ wakenio nĩ mũndũ. No ndĩ mapĩrĩ. Na ndĩ gĩkanambo. Njoke nyingĩrĩre ici. Igĩrĩ. Ũcoke rĩu ũrore mũndũ maitho-inĩ. Nganjũria unataka jibeba. Ĩĩ, nĩ mia itakutosha rĩu 100,000. Kagana. Ĩĩ. Meraongezea chwani. Na ndũngĩtigĩra, ndũngĩtigithia. Rĩu tume No hau. nĩ Ngai na maũndũ make. Ĩĩ. But thank you. Yes. Ndakena nĩ gũkuona. Na nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ĩtagwo Thursday. Na watũrutia wega na rwĩmbo rwega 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 rwega. Nĩ rwa Reverend Paul Mwai. Ĩĩ, atĩ Ngai ũngĩenda mũndũ wa gũtwarana nake, nyita guoko tũtwarane. Taruthu. Ĩĩ, ũngĩmũcaria ũrĩa ũngĩkũrongoria na ma na roho, maniĩ ndĩ haha. Ũndũ ũcio nĩ mũiganu tu wa kuonia andũ ũcio angĩgakinya kũruta wĩira ta ũcio rĩ, nĩ athimĩte Ngai akamũmenya na agekĩrwo maũndũ manene nĩ Ngai, na ndamũthima ekĩirwo maũndũ ta niĩ. Paul Mwai. Paul Mwai. Noguo nĩguo njĩraga mwathani. Reverend. Ĩĩ, ũngĩenda mwathani mũndũ wa gũkũtungata na ma na roho, ndĩmwĩraga ndĩ haha. Kamũgende. Ĩĩ, tondũ niĩ nĩ ndirikanaga kũrĩa ndutĩte. Ũngĩenda mũndũ ũkũiga thiri ciaku cia igũrũ. Ĩĩ, niĩ nĩ ngũiga, ndingĩtengũra. Ũngĩnjĩra icio nĩ citũ nawe mwathani. Mũndũ ũtarĩ ngarari. Ĩĩ, nĩ kamonde. Niĩ Mũndũ mwĩnyihia na mwĩhokeku. nĩ kamonde. Wow. Ĩĩ, niĩ ũguo nĩguo njĩraga mwathani. Na rwĩmbo rũrũ nĩ ngũkũhe rũgano rwaruo. Ĩĩ, oro rĩu, oro Nĩ ũndũ ma rĩu. 1 2 1 2. Ĩĩ, oro rĩu. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Ngai, Ngai anatũhonokeria baba, anatũhonokeria baba wa Karĩndĩ. Baba ahetwo athiĩte ũguo akarwara, kumbe mũndũ ũrĩa waigĩte gathibitarĩ ndarĩ ndagĩtarĩ. Gathibitarĩ kaigĩtwo na hau haitũ njabi-inĩ, gakuhanĩrĩirie na gĩcagi, kuge atagetete customer ciake nĩ ithuĩ. Oh, inyuĩ. Ĩ, rĩu gĩcagi kĩu arĩa marĩrwaraga nĩo marĩthiaga hau. Baba witũ hĩndĩ ĩmwe nĩonire mũtino, akĩinũka akĩhũrwo nĩ mĩkora. Na ndiũĩ nĩkĩ agũthirwo nda ĩkĩambĩrĩria kũrurumaga rĩu ya baba. Twamũtwara thibitarĩ rĩ, tũkĩona akĩamba agĩthecwo cindano guoko. Ahũrirwo nda. Ndimenyaga tondũ ndahotaga O kwaria. kuma mbara ĩyo, Ĩĩ. kuma ahũrĩrwo hau ahũrĩirwo. Nĩarwarire nda. Ambie kũrurumaga nda. Tũkĩmũguthũkia ha, Hau gathibitarĩ-inĩ. agĩthecwo cindano guoko na agĩkĩheo ndawa cia gũkĩnyuagĩra mũciĩ. Athiĩ mũciĩ rĩ, ai, ngĩthiĩ kũrora baba rĩ, guoko kũirĩte, kũimbĩte. Ai, ngĩona ca nĩngũcoka nĩngũbatara kũmũcokia gathibitarĩ karĩa ĩ. Arorwo. Ĩ, narĩa agĩcenjerio ndawa. Ndathiĩ gathibitarĩ rĩ, ngĩkora ndagĩtarĩ ũrĩa tiwe, rĩu ngĩkora ũngĩ. Ũrĩa mwakorete rĩa mbere tiwe mwakora rĩa kerĩ. Ĩĩ. Ngĩkĩmuonia gabuku ga thibitarĩ ĩyo, ngĩmwĩra tũrarĩ haha, baba witũ ararĩ na thĩna wa nda na arathecwo cindano haha na araheo ndawa ici. Na nĩcio ici. Na nĩcio ici. Ndagĩtarĩ akiuga, Ngai no ũramũheire ici. Ngai, ngĩrigwo Ngai, ũyũ ndagĩtarĩ Nĩkĩ? Ngai araheirwo irĩkũ? Baba ona ndagĩtarĩ, nginya ndagĩtarĩ akĩrĩra. Baba ona ũguo akĩthiũrũrũka akĩringa thĩ, ngĩamba akĩringĩka mara moja. Rĩu baba, ngĩũria ndagĩtarĩ nĩkĩ? Nĩkĩ? Kaĩ, kaĩ araheirwo irĩkũ? Kaĩ nĩkĩ wakĩmakaga baba? Gũcoka gũthoma ndawa rĩ, kumbe baba arahetwo P2. Ahetwo P2 cia kũrokagĩra atĩ atĩ Morning after. Ĩĩ, arahetwo athiĩ thibitarĩ agũthĩtwo morning after. Agũthaga morning after na nĩ anyuĩte wiki. O mũthenya, o mũthenya. O mũthenya, o mũthenya Ĩyo rĩu. nĩ thumu. Ĩĩ. Nĩ thumu. Rĩu rĩ, baba rĩkĩambie kũnora njikarĩro. Ah, Kamonde. Baba rĩu guoko rĩkĩ kwambĩrĩria haha rĩ, haha rĩu hambia haha nĩ tarĩ ha mami haha, nona nĩ harĩ gĩcoka, nĩ harĩ gĩcoka na Nĩ nyama, na nĩ nĩ harĩ harĩ rĩu nyama. ta rĩu wa karĩndĩ. Rĩu nĩ nyama Rĩu baba ĩno. ahanaga ũguo. Baba rĩ, rĩkĩambĩrĩria rĩu nĩ ambĩrĩria nginya nĩ arenda gũcenjia mwario. Nginya thauti. Nĩ Nĩ ambĩrĩria atuĩka gũtiga soprano. kũruruma. Kamande, Kamande, ndũngĩnjoka, mũtikanjokia thibitarĩ. Noma. Kawarĩ ho. Rĩa mũico rĩ, agĩgĩcenjerio ndawa. Rĩu no Icio rĩu maũthĩ make nĩ macenjetie ĩ? mothe na nginya mwarĩrie. Nginya kwaria. Nginya kwaria. Ĩ gũkũ? Kũu rĩ, rĩu kũu tondũ baba nĩ aihũrĩtie mũno nĩ ũndũ wa gũtindĩka maithikiri na mboga. Rĩu gwacokete nyama ĩyo ĩkahũtha, rĩu gatuĩka ti gĩthũri, rĩu nĩ nyondo. Ii, rĩu nĩ cinenehire baba rĩu gũkũ rĩu icoka nĩ cituĩkire cia no nda no ĩraruru no ĩraruruma no ĩraruruma gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ athiĩ ahũrwo mbica rĩu ororeke nda nĩkĩ nĩkĩ ndaĩkĩte Kũrorwo gũthiĩ kũhũrwo mbica rĩ akĩrorwo wega rĩ tũkĩona kwĩna tũindo tũhana ovary Ah. nda nda Tũmatumbĩ. Tũhana tarĩ tũmatumbĩ no rĩu nĩtũhotererie nĩ ndawa ĩrĩkũ Twaumĩte kũ twovarĩ? ndiũĩ nĩ ndawa ici rĩ ngwĩciria citiarĩ P2 cia kawaida nĩ ciarĩ tarĩ ici cia AI. Ĩĩ, rĩu ũgakorwo Ici rĩu ici ciĩkĩragwo nĩ ng'ombe. Ĩĩ. Rĩu ngwĩciria rĩu mendaga rĩrĩ nĩ ta maheaga nĩ ta nĩ Kahetwo. kũhe baba ndume. Rĩu magakorwo tarĩ rĩrĩ iguĩra baba tha magakorwo tarĩ rĩrĩ tarĩ kũhe marenda kũhe baba mamũheaga tarĩ ici cia AI no rĩu akameragia na kĩ. So nĩ kana gakũraga. Baba rĩ kaigua nĩ ena nginya cravings nĩ ndarenda atĩ nyama ĩkĩrwo maguta. Nĩaretia kĩ? Nĩ aretia atĩ rũciũ hwainĩ ũtukũ nĩ arokĩra akoria ka kwĩ iembe ĩĩ nĩ atĩ akaigua atĩ atĩ anga arenda anga mami arehe gĩcati anungĩre karigwo atĩrĩrĩ baba na nĩ mĩkora ĩrakũhũrire rĩ na nĩ ũrakĩnyua ndawa nĩkĩ ũtara improve ahũrwo mbica rĩ akĩoneka ma kwĩna indo Tũna irakũra. twovarĩ. Ĩĩ no nĩ akĩheirwo ndawa tũkĩrutwo. Rĩu baba mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ wa Karĩndĩ rĩ nĩ arabatara gũkoragwo ũkĩmenya thibitarĩ ĩyo wĩigĩrĩrĩki wayo no wĩkore ũhetwo ndawa. Ahetwo kahĩĩ kana Ta kairĩtu. imagine rĩu we ũhetwo ta imagine rĩu we tawe rĩu ũthiĩte ũhetwo Alafu ũthiĩ ũheo ndawa ta ya rĩrĩ ta ĩtagwo ĩno ya kũrenga mĩkiha ya thuri. Vasectomy. Ĩ ũheo rĩu ĩyo we. Alafu Ĩ no ĩno ĩkũrenge mara ũrenge mara mambie kũriki. Ndĩrarengwo mara nĩkĩ? Tondũ Tondũ ndũrĩ na ndũrĩ na vasectomy ta ya thuri ĩno rĩu ĩkĩrengagwo. Hallelujah, hallelujah. Nyita guoko, nyita guoko baba. Hey. Ooh. Nyita guoko baba. Rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia baba. Nyita guoko baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia baba. Ndĩna mohũthũ maingĩ ndĩ wiki niĩ ndĩhota ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku ndĩ haha ũndongorie. Ndĩna mohũthũ maingĩ ndĩ wiki niĩ ndĩhota ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku ndĩ haha ũndongorie. Asante sana. Etagwo DG, rwetagwo nyita guoko baba. Thaa ithano mũthikĩrĩria itigarĩtie ndagĩka ikũmi peke yake nĩ mũciĩ wa Tukinota na Inooro FM gĩthaa-inĩ gĩa thĩrĩrĩka tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gũthondeka indo na ikarũmia moko. Njĩtagwo wa Karĩndi na niĩ ngetwo Kamonde. Na umesalimiwa sana kuma kũndũ gwĩtagwo Bani ya za Dubai. Ĩĩ. Nĩ mũrĩtagwo Wanyoike wa Njikũ. Nĩ ndageithĩka sana. Esther Du atayako mitamboni tena sana acio mekũrĩa kũndũ gwĩtagwo live inĩ ya Inooro FM. Yes. Ah, nĩ arĩa makinyĩte mwena ũcio oya. Asante sana Smart Gala nje Millicent Mwangi ona Darugo wa ke gũkũ. Ona Keti Mũndia ndĩramuona haha. Ah, na mwĩtagwo Julia Gĩkaria na Betha Shege wa Gacaragia arauga kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo mwena wa Thĩka. Tuko tunde tena Na sana. nĩ ũrageithio nĩ mũndũ aretwo Irene nĩ onake aranjĩra kodani sana. Thank you so much nginya mwĩtagwo Ruth Karani akondani Elizabeth Mwangi na Mathai wa soko mjinga megũkũ Esther Karanja kũndũ gwĩtagwo Rũirũ gwa Kairũ arauga kũu no mzuriri. Ona Recho Njenga kuma Iraq Baghdad aranjĩra onake nĩ ithuĩ athikĩrĩirie na nĩ Lawrence nĩ loud and clear And kũu. clear, eh? Ĩĩ. Asante sana. Yes. Tũkwamba gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mai Mũmbi mũthikĩrĩria tũkwĩre atĩ rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũmagĩra mũndũ mwana akarwara kana ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya ĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari. Rĩu tega gũtũ gwaku wega amu twenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera Mai Mũmbi. Mai Mũmbi akĩrĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Ndũrabatara maratathi, referrals, payslip nĩguo heo ngombo kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu no gacoka ũkaheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000. Kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ĩno ya hi na hi, thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno Star 531 hash, star 531 hash. Namba ĩyo wahũra nĩ ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana gĩbandĩ gĩa bũrũri ũcoke wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe kũrĩ ũtukũ, wikendi kana mĩthenya ya thigũkũ. Nacio mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku hau hau. Marĩhi ma ngombo yaku rĩu nĩ mahũthie na irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Mai Mũmbi amũkĩra mbeca cia naihenya, hũra star 531 hash oro rĩu tũgũcota. Mai Mũmbi. Quick cash bila drama uko sorted. Ĩni nĩ ti njega. Aya. Ndauga wega aikana ndĩ maguthukia kũrĩa kwa wingo ngũrie kĩũria kĩhũthũ kĩega. Hihi wĩhokagĩra ũ andũ arĩa wendete? Nĩ ũheaga wĩigĩrĩrĩki wa gũgũtwarĩra twana twaku thukuru kana gũtũinũkia, kana we hihi nĩ ũrabatara kũguthũkio kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ ũkiuma mĩhang'o-inĩ yaku? Hihi wĩna tũmĩrigo ũrabatara gũkuĩrwo, nĩ wanengeranĩrwo tũindo kuma gĩcagi, nĩ ũrabatara mũndũ atuoe akũrehere mũciĩ, kana nawe nĩ ũrabatara gũtũtũma handũ? No wĩhokagĩra tũindo tũu twaku? Tũrakũrehera njĩra njega hũthũ thũrime na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wingo. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Ũrĩa ũreka no ũndũ mũhũthũ, no kuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store ũdownload Wingo app ya Wingo kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba. Wingo. Let's go man. Peace salimika sana Suzy Pretty, Njega wa Kĩgoco, Jojo Jolene, Millicent Mwangi, Anu Wangari, thengiũ mũno Martha Duta, asante sana na mũndũ ũretwo Gĩtaũ wa Tarbo na Njoroge Trocadero, thengiũ mũno Phoebe Gĩthaiga, good morning Susan Kibe, good morning. Twĩna SMS nyingĩ mũno mũthikĩrĩria akiuga e mũtambo-inĩ. Yes. No nĩtũgũthiĩ tũgĩcitambũraga o pore pore o pore pore. O pore pore o pore pore. Ũmũthĩ nĩ Thursday. Ĩĩ. Ĩtagwo Inspiration Thursday. Yes. No rĩu handũ ha kuga no human is limited, Yes. tũriugaga ũtakanyuĩrĩire Ndoĩ karĩrita. Ndoĩ karĩrita. Ũtakanyuĩrĩire. Ndoĩ karĩrita. Yes. Tũgakũrehera andũ magereire maũndũ ũkauga a Ĩĩ. rĩu mũndũ twarĩ nake last Thursday Ĩĩ. ũrĩa watwĩrire ũrĩa anyitirwo na agĩikio nginya thĩinĩ Ĩĩ. kũndũ ahũragwo na akarĩithagio thuraku Ĩĩ. na kũrĩithio nginya nyoka. Nginya nyoka. Kĩhũragwo ng'ong'o. Yes. Akĩgererio maruo maingĩ Na na arĩ mũico very mũico innocent. na mũico mũico akĩmenyekana tiwe wekĩte mahĩtia macio. Ĩĩ. Ona ũmũthĩ twĩna mũgeni ũngĩ thĩinĩ wa studio. Yes. Na Mbũgua. Ah, Mbũgua nĩ nini ndwĩharie mwanake. Mbũgua cucekire. Kamũthĩ wa mwena ta ũrĩa totarĩ ũrĩa ũmuonaga. Mũndũ no auge wĩ mũgeni witũ. Mbũgua nginya aragĩcũngĩrĩra. Ona kaba ũguo Gordon nĩokire. Wĩtagwo Mbũgua ũ? Wĩra ndũngĩarutĩka. Wĩtagwo Mbũgua ũ? Aria na kamera kau mũnene. Mbũgua? Tiga hena, eh? Mbũgua wa Chege. Mbũgua wa Chege? Eh. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ mwena wa Nyandũma. Nyandũma. Eh. Nyandũma ĩ? Ĩ Kiambu. Nĩ kĩ mũnene, ũraigua atĩa? Hingũra ngoro mũnene. Eh, ndĩ sawa, ndĩ sawa. Nĩ sawa? Eh. Ah, ndũkĩgeithia andũ erĩa mũciĩ. Nĩ ngũgeithia maitũ Njeri, na ngeithia andũ othe a Nyandũma. Nyandũma. Ĩni. Thank you. Thank you. Rĩu ũkĩhorere. Rĩu ũkĩhorere. Kwaya ĩno nĩ ya kũndũ gwĩtagwo Mũcatha kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Mary Immaculate, metagwo Mary Immaculate Choir Mũcatha Catholic Church. Rwĩmbo rwao wĩtagwo Ngai ũtahotagwo. Nasikia mzuri, eh? Mũno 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 mũno. Njũĩ andũ a Mũcatha nĩ maigua wega. Ĩĩ. Ona mũno mũno mũthikĩria mũkristiano mũgatoreki onake aigua wega ona makĩria. Onake nĩ igua ndatigĩrĩirwo. Hena mũndũ wetagwo Joram Mbũrũ. Ĩĩ. Joram Mbũrũ arauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ wa Nyandũma Ehe. atĩ nyaigua mũndũ wa kwao. Ĩĩ nĩ igua mbũgue nĩ wa kwao. Ehe. Michael Njogu Kĩbĩrĩgwe, Ĩĩ. Joan Shikĩgwa, Mama Keteraj. Yes. Ona mwĩtagwo Mary Mary arauga ngeithĩrio Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara. Ona Esther, ona mũndũ ũretwo Esther Mwangi arauga tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu milele. Ĩĩ ni Mahujaji wa matumaini. Matigal Jerry. Pamoja. Ĩĩ arauga ate Pamoja kwa sala. Pamoja kwa sala. Pamoja kwa Ona Bungu pamoja katika sala, eh? Ĩĩ. Mahujaji wa matumaini Ĩĩ. pamoja katika sala. Evantika ratantika. Mwĩhoko ndũthiraga. Akarĩndĩ kanitha rĩ. We na ũhoro wa gĩthomo rĩ, we ũhoro wa kanitha rĩ, tũtingĩkwĩhokera. Ndakĩonire kavideo karĩa tũrekete haha. Ehe. Ĩkonyera kĩnjũria ciũria cia kanitha. Ĩĩ. Nyonage andũ magĩkomenti TikTok makĩũragia kana nĩ niĩ caitani. Ndũngĩkĩrigĩrĩrwo mũno. Atĩ maroragia atĩ Nĩ moka nĩ ndiĩ cetani. Tondũ ũngĩkĩrigĩrĩrwo nĩ cia rũgongo o ũguo. Ndũngĩrigwo nĩ ũhoro wa Ngai ũguo. Ĩĩ. Maragia amakarĩtie. Ũcoke ũrigĩrĩrwo nĩ nĩ thiri cia ndũngĩmenya, ndũngĩrigwo nĩ maũndũ ma na igũrũ, ũrigwo ma na thĩ. Onire mũrigĩrĩra ndarigwo ũhoro wa Bible. Ũyũ no kinya nĩwe caitani. Ĩ tondũ mũndũ ona nĩakĩnyitaga kĩũria kĩmwe na ũrauga CRE warĩ na cigana. Nĩ thaa 5 toka hapa. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mũciĩ wa Tũginotana. Inoro, Inoro, Mogene Mutare. 98.8 FM. 98.8 FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 5 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na thirikari nĩ ĩhinyĩrĩirio ĩkorwo ĩgĩthukĩra kĩgĩna amemba ikundi cia kũiga thayũ matũũra-inĩ arĩa manyitanagĩra na honge cia ũgitĩri kũrĩa Gĩthũrai Nairobi. Amemba a gĩkundi kĩu gĩa community policing marauga nĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũiga thayũ no ĩndĩ magathutũkanio hakinya nĩ kũheo ũteithio. Marenda mbunge ya bũrũri ĩhĩtũkie watho wa gũtigĩrĩra nĩ marĩgunĩkaga na kĩgĩna kĩnini nĩguo mahote kwĩhura thithino, na tũramenyithio ũhoro makĩria nĩ Jathan Kamau. Magĩtongoria mũikari gĩtĩ wao wa community policing Richard Okoth maugĩte makoretwo makĩhũthĩra mbeca ciao kũhũra thimũ kana ngari gũkinya handũ hothe marendekana nĩguo gũtuithania kana ũteithio wa maabitha borithi ũrendekana. So kama wangeweza kutupea hiyo itakuwa vizuri. Ha marĩtwa njĩtagwo Herman Mutahi, chairman wa Gĩthũrai sub location. Guo thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene mũno tondũ mbeca nĩ iria ciaku ũrekĩra thimũ-inĩ. Rĩu thimũ ĩngĩhora ĩtarĩ na credit na gũtukire na ndũngĩhota gũkinyia information. Rĩu nĩguo tũragia onakorwo no tũheo onakorwo nĩ ta sub location ya Gĩthũrai onakorwo nĩ tũ over over onakorwo nĩ twĩrĩ no tũkorwo tũgĩteithĩka mũno. Marauga kwĩna maabitha a thirikari marehire kĩhĩngĩca kĩa ũruti wĩra gatagatĩ ka amemba nyumba kumi na community policing. Upande wa Kibaki tangu a launch mambo ya community policing ilikuja juu na ikakuja vizuri. Mwenye aliharibu aliyekuja akachukua part ya community policing akaita nyumba kumi, alafu akaipea kitu chini ya community policing, so national government wakasahau community policing ya kwamba hiyo ndio iko juu, hiyo ndio iko na act ambayo ina house mambo ya nyumba kumi. Nyumba kumi iwezi kusimama bila community policing. Thirikari kũhĩtũkĩra atongoria wathani wa matũũra nĩ merĩga gũtabania ciikaro cia mũingĩ gũthondeka mĩtaratara ya kũrĩhaga amemba acio. Hizo pesa tungetaka kujua hii pesa ya community policing na inasomagwa kwa budget kwa National Police Service, kwani hii pesa inaendaga wapi? Haiwezi kuwa ati saa ile community police officers ambao wanafanya kazi kubwa ile ambao ni ina complement kazi ya polisi ati hawana kitu. Kitu ambacho tunaweza hitaji tu kwa serikali yetu tukufu ni ushirikiano tu na utambuzi. Ukishirikiana kwa karibu, manake uhalifu tumeupiga. Ukienda vituo vingine vya polisi vinaelewa kazi tumefanya, na ambapo nao hawa wanajeshi wetu wakipata kiinua mgongo, nafikiria kazi inaweza fanyika usiku na mchana. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũthiĩ ũkabi-inĩ na thirikari ya Kajiado nĩ ĩhinyĩrĩirio ĩkũrĩre maitho ene nyũmba cia gũkomborithia arĩa makoretwo makĩrekereria maĩ ma gĩko gĩa cioro kana sewage na gũkĩerekeria barabara-inĩ kũrĩa Gĩtengera nĩ kũmwe gwa kũrĩa thĩna ũcio wĩhĩrĩirie. Aikari hamwe na ene ngari makiuga maĩ macio nĩ macangĩire hanene gũthũkia barabara ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Ene marori na arĩa mahũthagĩra barabara ya ngurunga kũgĩra indo cia mĩako nĩ mokĩrĩire ene nyũmba cia gũkomborithia mwena ũyũ nĩ kũrekereria gĩko kĩa sewage barabara-inĩ kũgerera mĩberethi ya rungu na gũcũngĩrĩria barabara ĩno gũthũka. gũthũkanga, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ona ngari ciao gũthũka mahinda kwa mahinda. Wameweza kupitisha mapipe za sewage chini, sasa wanatuzuia kwa kufanya kazi zetu hizi za vibanda ndogondogo, kwa sababu ile masaa wanavopambu hii maji yao hii ya sea line wanaipambu, alafu wanaanza, tunashindwa kufanya kazi zetu mpaka barabara maji inajaa kwa barabara, mpaka malori zetu zenye zinatuletea material kutoka huko ndani ya pori haziwezi kupita hapa kwa sababu ya hizi. Maugĩte makoretwo magĩtemania makaya mao kũrĩ honge cia thirikari, ĩndĩ gũtirĩ makinya makoretwo magĩtacũkio, naguo thĩna ũyũ ũgathiĩ na mbere na gwakĩrĩria makĩria. Kuna baadhi ya manyumba zenye zimepewa notice ya tenants waame na wafanye ile inahitajika kulingana na health kutengeneza ndio wawache kurelease. Tunaongea na public health, wanasema wanatoanga notice, mara hawa watu hawatekelezi. Kwa sasa hivi unaona tena wanasema walishatoanga tena last month notice, alafu bado hawa watu hawatekelezi venye wao wanataka. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, abithaa mũrũgamĩrĩri wa thirikari ya Kajiado mwena wa Isinya Bruce Likama akiuga othe arĩa mararekereria gĩko barabara-inĩ nĩmegũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Within the 14 days tutakuwa tume kuhamisha mambo yote ya hizo nyumba ambazo zinarelease. Umevumilia ya kutosha, we feel your cry. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya irathĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Nakuo kũngĩ kũrĩa mwena wa Naroko, amemba a kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa DCP marenda kũgĩe na ũrũmwe na mwerekera wa ũrĩa maratuithanirie mũrirũkia wa bendera thĩinĩ wa wodi ya Naroko taũni rĩrĩ ithurano irarĩirio mweri-inĩ ũkĩte wa 11. Wanyoike wa Mbũgua nĩ ararikĩria ũhoro ũyũ. Kũringana na Samson Tikani ũrĩa nĩwe coordinator wa kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Narok, nĩaugĩte nĩ kĩeha kĩnene ũndũ ta ũyũ wa gũcagũra mũndũ ũgĩkĩrwo kaunti-inĩ ya Kajiado, nao marĩ ta atongoria kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Narok matimenyithĩtio, akiuga angĩkorwo nĩguo kĩama kĩa DCP gĩgũkorwo gĩgĩka maũndũ makĩo nĩ gũthira gĩgũthira. Yale yametulete hapa ni consensus ambayo ilifanywa Kajiado. Nataka kusema hatujaridhika kama officials. Officials wangu ndio hawa, chairman ndio huyu, na wote wako hapa. Hatujaridhishwa na hiyo consensus ambayo ilifanywa Kajiado, kwa maana haijahusishwa ofisi ya county ya Narok, na hii county hatuko chini ya Kajiado. Na tunataka kusema hivi, kama ilikuwa genuine, mungefanyia ofisi yetu hapa ya DCP. Tikani akiuga mamenyithĩtio Douglas Masikonde nĩwe ũracagũrirwo nĩ kĩama akorwo arĩ mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa wodi ya taũni ya Narok na kĩama kĩa DCP, akiuga nĩ marenda DCP ĩke maũndũ mao na ũigĩrĩrĩki. Masikonde si shida, ni vile ofisi yetu haijahusishwa, so hatujarithika. James Maina ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria a kĩama gĩkĩ kĩa DCP taũni-inĩ ya Narok nĩorĩtie mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua eke ũndũ kuona DCP nĩ kũhuka ĩkũhuka kaunti-inĩ ya Narok. Ithuĩ tũtinakenio nĩ ũrĩa maũndũ mathiĩ kũrĩa consensus-inĩ ya kĩama kĩa DCP mwena wa Kajiado, tondũ maũndũ matinathiĩ ũrĩa tũgwĩciragia. Kuma na ũkora mũingĩ mũno, ithuĩ tũrĩ andũ a Narok nĩ twaregana, tondũ ithuĩ tũrenda tigiti ũthiĩ mwena wa macinani nĩgetha tũhote gũkorwo na ũiguano wa andũ a macinani na andũ a taũni. No ũrĩa gwathiĩ nĩ tũtinamenya, tondũ kũrĩ andũ mambire marega macoka mauga nĩ ma-retrieve, no kumbe mekũ-retrieve nĩgetha mahote gũka kũruta the popular card wa DCP. Na ndĩrenda kwĩgarĩria mheshimiwa Rigathĩ Gachagua, DCP taũni ya Narok nĩ gũthira ĩrathira. Tangĩka kaũndũ na wĩcirie narua, DCP nĩ gũthira ĩrathira. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo tũkũrehere ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 6. Tũthiĩ haro-inĩ rĩu na mũgũre wa Karũirũ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ rĩu nani the super lady mũgũre wa Karũirũ. Thutha wa Kenya kũrarakwo na kuonia nĩ kuona njorua ya ngoga ya thahabu ihenya rĩa marathon, Perez Jepchirchir akĩhũndũka na mũciĩ ndege-inĩ akuirwo gĩkĩro-inĩ kĩa economy na gũtetia kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ Athletics Kenya. Rĩu ministry ya mathako nĩ yumĩrĩtie na kuga ahotani othe a ngoga kuma Tokyo Japan gũka na mũciĩ magakuirwo gĩkĩro-inĩ kĩa business. Jepchirchir arahũndũkire mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ hamwe na aruna ake skodi-inĩ ya marathon, othe magĩkuirwo itĩ-inĩ cia ndege cia marĩhi ma thĩ nĩyo economy class. Ũyũ arĩ Evans Achoki, abithaa ministry-inĩ ya mathako. The travel arrangements have been done, and we intend to fly all the medalists in business class so that they can be rewarded for their good performance. And we believe this will motivate them to work harder. Miumagarire ya athaki aya othe ĩgĩbangwo nĩ ministry ya mathako gũkũ bũrũri-inĩ. Na riboti ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ, tũramũrĩka mũteng'eri ũcio Peres Jepchirchir, na ũrĩa wamathire bũrũri ngoga yake ya kerĩ ya thahabu Jumabiri hĩtũku mwena wa Tokyo, Japan, macindano-inĩ marĩa marathiĩ na mbere ma thĩ. Jepchirchir ahotire kũiga thĩ Mũethiopia Tigist Assefa na sekondi 2 tu, ũrĩa nĩwe ũnyitĩrĩire rekondi ya thĩ mahenya-inĩ maya ma marathon, akĩhũthĩra ihinda rĩa mathaa 2 ndagĩka 24 na sekondi 43. The center forward Robert Wamaina nĩwe ũratũtereba kuma Naikuru. Mũirĩtu ti Peres Jepchirchir kuma itũra-inĩ rĩa Turbo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ athiĩte na mbere na kuonania nĩ njorua kũna harĩ mahenya kũrũmĩrĩra mindira cia thahabu iria arĩ nacio gũkinyĩria rĩu. Njata yake ĩkoretwo ĩgĩcangarara o mũthenya, kũrĩa mwaka-inĩ wa 2022 yaiyũkirie thahabu mahenya-inĩ ma Tokyo, Japan. Nĩwe njorua ya mahenya ma kilomita 10,000 nĩmo half marathon ma mwaka wa 2016 na mwaka wa 2020, na no acokire akĩhota mahenya ma New York na Boston marĩa mathire na mbere mwaka-inĩ wa 2021 na 2022. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩu mũirĩtu ũyũ amũrĩkĩte ihenya rĩa marathon rĩrĩa rekondi yarĩo nginyagia rĩu ĩnyitĩrĩirwo nĩ bũrũri wa Ethiopia. I thank God for titles. I was the former only women record holders, and the record was broken by Ethiopia, Assefa. And what I'm aiming is to bring back home my record for only women. That was my aim. Joseph Kahogo niwe kocha wa ihenya rĩa marathon timu-inĩ ya bũrũri ũyũ wa Kenya. Peres tries a lot because they are with Cherono and Masai, and I was on the course to other station, and Peres was very strong. He fight and he believed herself, and he did what he was supposed to do. Haha Kahogo agĩtarĩria timu yake ndĩkoretwo na ihinda ihũthũ makĩria mahenya-inĩ ma ica ikuhĩ mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan, ĩndĩ wĩrutĩri wake na athaki a mahenya nĩ ũthiĩte na mbere na gũcangarara. Yes, it was difficult between Kenya and Ethiopia. Peres stayed in the leading group, and he did what he was supposed to do. She was the one I was watching because I know she's a strong lady, and I knew it. We were fighting last year with her, so I was believing and have a lot of courage, a lot of strength, knowing that today I'm gonna not leave this one to her. Mĩaka 3 mĩhĩtũku Jepchirchir nĩ atugirwo bũrũri-inĩ wa Japan thutha wa kũhotana ihenya rĩa marathon ya Olympic ĩrĩa yateng'ereirwo taũni-inĩ ya Sapporo. Kũrũmĩrĩra ũrugarĩ mũkĩru rĩu mũirĩtu ũyũ agĩtarĩria wĩheani wake wa gũthiĩ na mbere na kũhotana mbere ya kĩmera gĩkĩ gĩthirĩte. I didn't run for the first season, so I still have a long way to go until December. Maybe I'm gonna look for another race to prepare for it. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, tubo wa mathako, rĩtwa rĩakwa nĩ The Center Forward Robert Wamaina. Tũgĩtigana na icio, kĩmera kĩerũ kĩa mwaka wa 2025 26 rigi-inĩ ya FKF gĩkĩro kĩa National Super League o rĩngĩ nĩ gĩtĩrĩtio mũthĩ wa kũhũrithio cabi. FKF na mũcemanio na ene irabu-inĩ thĩinĩ wa rigi ĩno mahithũrĩtie kũringana na cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ rĩa macira megiĩ mathako SDT, matingĩrahotire kwambĩka rigi ĩyo wikendi ĩno. Ona kũrĩ ũguo, cira ũyũ ũratanywo gũtuithanio rũciũ tarĩki 19, nĩguo rigi ĩno ĩkorwo ĩkĩambĩkwo wikendi oro ĩrĩa ĩngĩ. Our deliberations, we've also agreed with the teams that we shall push the commencement of the league to the 27th of this month to allow the teething issues, including a matter that is before the Sports Dispute Tribunal, where we expect a ruling on Friday, the 19th, so that we know it has an effect on the fixtures, so that we can implement those effects. We have agreed to push the kickoff start to the 27th. Cira ũyũ ũkĩhutia irabu cia Soy United, Compel SC na kĩrabu kĩa Bumbani FC. Na umuthi ni ndukũ ya gatandatũ ya hĩtahĩtano cia mahenya ma thĩ marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Akenya maitho macũthĩrĩirie ikĩhanda thaa 7:03 mĩaraho ya ũmũthĩ, nyarari cia bũrũri igĩetha mweke wa final hiti-inĩ cia ihenya rĩa mita 5,000. Hamwe nao arĩ njorua ya ngoga ya thahabu ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 Beatrice Chebet, mũrunawe wa ngoga ya thahabu ihenya-inĩ rĩa mita 1,500 Faith Kipyegon, Agnes Ngetich na Margaret Akidol. Kipyegon na Chebet arĩa nĩ arata a nginya nja wa kĩharo meranĩire kũnyitanĩrĩra nginyagia faino-inĩ ya mũthĩ wa Jumamothi wona mona mweke ũcio. No, for me, we are friends. Whoever wins, we will be happy of it, each other. We have been friends. We have been like, you know, I don't know how to describe us. We are just friends. Yeah. Chebet na ũrĩa warĩ wa mbere kũhotera bũrũri thahabu ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 akĩonekana gũkenerera ũhotani wa mũratawe Kipyegon hwaĩ wa iyo. Beatrice is my friend. I don't know how to describe her. She told me I will be on the track to cheer you up. Unfortunately, I was not there to cheer her up over the 10,000 meters because we were running on the same day. But I'm so happy that she was there to just, you know, give me the flag, cheer me up, and we will team up in the 5,000 meters, and hopefully we hope to do our best. Nayo 7 ĩkĩhĩtũkia ndagĩka 23 Julius Yego wa gũikia itimũ egũkorwo arĩ kĩharo faino-inĩ ya javelin throw thutha wake kuona mweke ũyũ mũthenya wa ira agĩikia ũraihu wa mita 85.96. Nacio thaa 8 ĩtigĩtie oro ndagĩka 5 ahiki Mary Moraa, Lilian Odira, Vivian Chebet Kiprotich na Sarah Moraa marike kĩharo kũhang'ania na mweke wa semi-finals ihenya-inĩ rĩa mita 800. Kenya a mũthia gũkorwo marĩ kĩharo-inĩ kĩa Japan International Stadium mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hamwe na njorua ya Olympics ihenya-inĩ rĩa mita 800 Emmanuel Wanyonyi, Nicholas Kiplagat Kebenei na Kevin Kimtai Loti semifinal-inĩ ya ihenya rĩrĩ mũthigũko ĩrĩ kĩharo. Gũkinyĩria rĩu bũrũri ũmathĩte ngoga 7 arĩa nĩ hamwe na 4 cia thahabu, betha 1 na 2 cia rũthuku, ũrĩ namba 2 namba 1 nyitĩrĩirwo nĩ USA marĩ na ngoga 10. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta The Super Lady mũgũre wa Karuiru. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Inooro nĩ mũtare, Inooro FM, Inooro. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ngĩaria ciĩgiĩ sunscreen, atumia na airĩtu marĩ o ikinya mbere ya arũme. No nĩ wega twĩrane ma atĩ ngothi nĩ ngothi, ĩrĩ ya mũndũrũme kana ĩrĩ ya mũndũ wa nja. Sunscreen ya 30 plus SPF nĩ njega ĩhakĩtwo handũ hothe harĩa hangĩkinyĩrwo nĩ mĩrũri ya riũa na ti hahumbĩre. Ũguo nĩ ta kuga ũthiũ, ngingo, moko, magũrũ, ĩ na ndũkae gũkorwo ũgĩtuĩka atĩ ndũnamĩhũthĩra atĩ tondũ wĩ mũndũ mũrũme. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ, ngumo no gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthĩrĩrĩka wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ai, anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima, ngasi gũthira iterĩgĩrĩire, na gathimũ gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Ii, rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagĩrithĩtio makĩria. Mena ngasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma cora mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndũgetange rĩngĩ, wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa sora kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent mweri wĩ kona, na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera My Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde, tũgĩthĩrĩrĩka. Airĩtu ona waika ndũkoima akiri-inĩ, nĩ maũndũ tũrĩa twega twĩkaga nawe, ona ũcio ũrakũhikia menya nĩ njari yangu, ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki. Kabira nĩ wakinĩ na twathomaga nake Kangaita sekondarĩ na twarĩ kĩrathi kĩmwe, niĩ ndarĩ kirimeti nake Kabira senior, ti hĩndĩ twamenyana na rwenji twanyuire o hamwe. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa, ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine, ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete, ndũkanetigĩre kuga nĩ twakicanaga. Twakicaga. Twarĩkia sekondarĩ Kabira kana wĩra injinia mũnene kwanja bara cia Embu, tũcokire kuonana ndĩ ndereba wa tinga, akĩhe kĩbarũa kwenjaga makarabati. Kabira nĩ wakinĩ na menye nĩ wa thiomo, ũhiki wanyu na kene niĩ ngarũgamĩrĩra, na Anjĩra ũroigire atĩ nĩ niĩ ngamũkua, thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ nĩ ndetĩkĩra. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa, ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine. Twakisanaga. Twakisanaga biũ eni. Tikwenda ndĩrendire kanyino ikia mĩũngĩ. Tikwenda ndĩrendire kabira ĩtũke nawe. Nĩ tondũ wĩ mũnjirũ na kwa mbarĩ ya kĩoi. Anjirũ nĩ aramu gwa kĩoi matihikaga. Kabira aranjĩrire mwarĩkia gĩkohiki. Nĩaratũmwo mũrĩmo akongerere gĩthomo. Na tũgatigwo nawe tũtũmage imĩrũ. Andũ itia na rĩa kaĩ nĩndĩtĩraga. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa. Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩtwendaine. Ndũkanamũithe mwĩre nĩwanyendete. Ndũkanetigĩre kuga nĩtwakicanaga. Nĩaratũmwo mũrĩmo. Kabira nĩ mũkeni na ndarĩ mapureca. Athiĩ mũrĩmo nĩ niĩ ngagũtĩkagĩra kĩa. Na nĩũĩ wakĩi atĩ ndiũraga waipa. Koguo twatigwo nawe kairĩtu ndũkamboeka. Kabira nĩ mũkeni na ndarĩ mapureca. Athiĩ mũrĩmo nĩ niĩ ngagũtĩkagĩra kĩa. Na nĩũĩ wakĩi atĩ ndiũraga waipa. Koguo twatigwo nawe kairĩtu ndũkamboeka. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa. Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩtwendaine. Ndũkanamũithe mwĩre nĩwanyendete. Ndũkanetigĩre kuga nĩtwakicanaga. Etagwo kamanda wa kĩoi ĩrwetagwo nĩ twakicanaga. Ũmwĩre ũhoro wa ma. Ah. Igua. Ũndũ ũcio nĩ wakĩne. Aza. Thaa 5 muthikiririe kehanda wega na ndagika 27 ũyũ nĩ mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM na twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa thĩrĩrĩka rĩa mcerere ĩtagwo Throwback Thursday. Good morning ah? Asante sana nĩ kwenda gũcagũra na gũtua Inooro FM ceceni yaku kũna ũramathĩra kũ kũu gwĩ thayũ. Okay. Ũmwĩre nĩ wakicaga na niĩ ngagũkica. Eni. Na tũtiakĩragia hau no kici tu. Eni. Airĩtu ona waika ndũkoima hakiri-inĩ. Nĩ tũmaũndũ tũrĩa twega twekaga nawe. Ona ũcio ũrakũhikia menya nĩ njari yangu. Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩtwarĩki. Kabira nĩ wakinĩ na twathomaga nake. Kagaita sekondarĩ na twarĩ kĩrathi kĩmwe. Niĩ ndarĩ kirimeti nake Kabira senior. Ti hĩndĩ twamenyana na rwenji twanyuire o hamwe. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa. Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩtwendaine. Ndũkanamũithe mwĩre nĩwanyendete. Ndũkanetigĩre kuga nĩtwakicanaga. Warĩkia secondary kambira kana wĩra. Injinia mũnene kwanja bara cia Asante sana. Macokire kwa Thank you mwetagwa mheshimiwa Kamanda wa Kioi. Kamanda wa Kioi nĩageretie kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa kwao Kambiti. Akĩringithia thĩ. Agĩire kura 6 na nginya ya mũtumia wake ndĩarĩ ho. Ndĩarĩ hau. Ndamwĩtĩkagia. Facebook marauga atĩa? Me live. Nĩ twamuona a Esther Du na Raven ũcio umire kũ Ngai mwathani. Oh. Kimani. Aretwo? Etagwo Raven Kimani. Raven Kimani. Nĩ kĩeka? Nĩ athũkirie biũ. Arataũra rwĩmbo ũrĩa ekwenda. Hau nĩ twakicanaga. Na akanyitwo mbaru nĩ arĩrĩ. Hapana wainaina. Tondũ maraigua atĩa? Na Esther Du. Amataũrĩra marauga ũtaũku nĩ mwega. Matiraigua nĩ twakicanaga. Maigua ũrĩa mekwenda. Aya marauga nĩ netiwaki. No kaĩ he handũ ona niĩ ndaigua kidogo. Ona twaigua nawe. Ageithia nĩ Jithibu Gatungi msafi. Ndageithĩka sana. He mũtambo-inĩ. Esther Karanja kũndũ gwĩtagwo Rũirũ gwa Kairũ, John Magia asante sana, Panuel Mainaina, Onesmus Muohi kũndũ gwĩtagwo Njirũ nduka-inĩ gũkũ tũnyitĩire mĩtambo sana. Thank you, thank you so much. Nginya MC wa Mũting'oe, Njoroge Trocadero asante sana. Mwĩtagwo Honorable Serafina Kenya Njui, Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe onake arĩ o gũkũ. Ona Mary, ona Mary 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 Wakiaragana. Aroiga ngũgeithie sana. Mesalimika. Na Kariuki Mũcũbi wa Wa Gathambi. Wa Gathambi. Ona Mũcũbi nyendaga kũgwetwo wega kahora. Ta mũgwete arĩ we. Ona ũguo agweta nĩguo. Mũcũ. Kĩrĩa ũngĩhĩtia rĩ. Ũngĩteng'eria rĩ. Wakarĩndĩ. Ona guka wa nyumba kumi haha. Thank you, Echo. Yeah, Facebook. Ageithĩke mũno. Anjĩra ngũgeithie sana. Adimino Kĩng'ori wa Magumu nĩ ũmuonete? Nĩ ndĩmuonete. Ona Kimwanda wa Marigiti wa Karĩndĩ geithĩkai sana kũndũ gwĩtagwo Mwĩkituko tuned. Ona Wanyoike mechanic. Na Nastrela Jose aranjĩra waka ndinanyita ũrĩa arauga. Aya Mr Man onake arauga ako ndani sana. Asante sana. Yes, yes. Na nĩ wageithio nĩ Helen Mama Ignatius. Nĩ ndageithĩka sana. Onake nĩ akenio nĩ rwĩmbo rũu rwa nĩ twakicanaga. Ithe tiguo. Anyita ũrĩa mekwenda. Ũrĩa mũndũ arenda kũigua nĩ yake. Bata nĩ ũkaugua kahora. Kĩhiki wa gĩthomo wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega. Kũhana atĩa? Ndirĩ na ũru na Karibu thayũ. Inoro. Thank you so much. Ndakena nĩ gũkuona. Ona ndĩ mũkenu. Tũtirĩ twacemania maitho kwa maitho, nĩ nĩnguonaga mitandaoni. Ona nĩ nguonaga o kuo. Wĩkĩrĩte matonyo meho. Wĩna gĩthauti kĩega ĩ. Thank you so much. Yes, you have a beautiful voice. Thank you. Wĩna thauti njega mũno ĩngĩhũthĩka rĩndio-inĩ. Kai nĩ ndakena. Ũrakĩruruma ta niĩ. Na ndakĩigua nginya gũ feel shy. Ũraigua? You have a beautiful voice. Yeah. Geithia mũthikĩria wa Inoro. Yeah. Okay, mũthikĩria wa Inoro ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ. Nĩ harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo James Mwangi na kana ngakĩmenyekana ta Kĩhiki wa gĩthomo. No nĩ wakĩona ũrĩa mũkĩnyonaga kũrĩa ndĩ mũhinyaru kidogo. Ngorwo ngĩkuĩte indo nene nginya gũkĩra mũkui. Ũkorwo wĩ mũrathime. Wega. Wega. Nĩ ithagu nĩ Ngai. Umire kũ gĩũka gũkũ? Oh, nyumire kũrĩa mwena wa Mũrera. Oh, kwa wa Kĩirũ. Kwa wa Kĩirũ kĩama na kũu ũguo. Tondũ mũciĩ gĩcagi nĩ kũu. Ti Karatina? Aca, Karatina ndĩ gĩcagi kĩngĩ kwa kũrĩa kwa Ndegenye. Oh, I thought you were from Karatina. No, no, I'm not from Karatina. Oh. Yes, they Bontao. Ah, ndakĩiguĩra haha. In fact, niĩ ndĩciragia wa gwitũ nyĩtwo nĩnguonaga na Ndegenye mũno. Aca ndĩ wa Nyĩrĩ. Karibu. Yes, ndĩ wa kũrĩa Mũrera. Mũrera. Handũ hetagwo Wholesale. Wholesale, eh? Kũu nĩkuo Ushago. Tũrarĩa rũgano rwaku ũmũthĩ. Nĩ. Rĩu wĩthakathake wega. Ndĩ sawa biũ. Twambe tũrikĩrie ndagĩka ta 5 ũguo tu tũthiĩ kwa Gĩkũyũ. Gĩkũyũ. Tũgĩcokereria mũthikĩria thĩinĩ wa studio twĩna Kĩhiki wa gĩthomo. Ũguo nĩguo oĩkaine mũno. Rũgano rwake ona niĩ ngũrũiguĩra haha na nĩkĩo ũraigua ndĩciragia nĩ wa Karatina no ndaigua ũmũthĩ nĩ wa Mũrera. Ena rũgano tũgũthoma nĩguo tuge ũtakanyuĩrĩire. Ndoi kerita. Akĩrĩ thaa 5 na ndagĩka 33 gũkũ nĩ kwa Inoro. Good morning. Tu reke tucokie rwe mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ. Oi. Mũthuri ũrĩa ica Nĩ ica nyũkwa wĩ kũrĩa Kantafu. Ĩĩ nĩ ica maitũ. Ĩĩ kagetha wa kĩbingi. Na harĩ ũngĩ na nĩ baba nĩ mama ingĩ mwĩta baba ĩ. Ũgwĩtwo Gacerũ John Gacerũ wa Ng'ang'a wa Kĩoko. Mena mũtumia akarire no endia ng'ũndũ kũrĩa Kantabu hamwe na njamba ĩyo ya itũ ĩtagwo Kagetha wa Kĩbingi. Hihi Gacerũ rĩtwa rĩu rĩ nĩ rĩega tondũ nĩ ngorete mũrũ wa nyina na guka mũciara baba ĩ wa haha Gatũndui na guka nĩ agĩtuĩte mũrũ wa nyina ĩ na niĩ rĩ baba ndagĩtuĩte Gacerũ mũrũ wa nyina ndĩndũ gũkĩona rĩu ndĩna mũrũ wa maitũ ũgwĩtwo Gacerũ. Gacerũ nĩ yakwa rĩrĩa igwĩka ũguo. Rĩu rĩ ũka nĩ twatindĩka tindĩka ũhoro wa gũcokia mwana ihu-inĩ na nĩ ũranjĩrire mwana ũyũ nĩ ũndũ wa matukũ marĩa tondũ twaragia ũhoro wa matukũ marĩa rĩrĩa mahetũragwo rĩu ũmũthĩ ũyũ matikĩhetũragwo matihetũragwo. Rĩu tũkiuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa nĩgetha onio maũndũ macio rĩ magũtigithũkanio na nyina nĩgetha ambĩrĩrie mawĩra na ũgĩ wĩgemaine no tumia rĩ no nyina tu ũrongoreirie maũndũ maya kana kũrĩ andũ angĩ a itũũra. Mwana agĩkũra rĩ akoragwo agĩkũra ta rĩu okorwo nĩ kairĩtu rĩ gatiragĩkũra na arĩa nyina arĩa akũrũ kana arĩa ithe kana haha he tata ũrokĩte gũikarania na maitũ haha wao nĩguo kana mwarĩ wa nyina ona ithe ndũrĩ no tata kana ciana ici ingĩ ngũrũ cia mũciĩ ũyũ ũngĩ agĩkũranagĩra ciana ici cikorwo ikĩmũruta maũndũ marĩa maingĩ mwana wa mũirĩtu ũrutagwo nĩ arĩa arunake arĩa menao tondũ nyina ndangĩona mahinda make. Acha kaingĩ kũrĩa ndũma-inĩ kĩanda ekũrĩa ngurumo ya igwa ekũrĩa kiuna ngũ kana agĩkanda nyũmba kana magĩtua nyeki cia kũgita kũringana na mĩtugo ĩrĩa yarĩ ya hĩndĩ ĩyo kana nĩ mĩtĩ marakua ikĩngĩ nditũ kana rĩngĩ marĩ o kwa mũciĩ irĩ ũrahokire marathiĩ gũgĩcokanĩrĩria. Rĩu o ũrĩa ũmũthĩ atumia marĩ mĩhang'o ya gũthiĩ kũhang'a rũcinĩ noguo mwana wa kairĩtu na hĩndĩ nyina atangĩagire na kanya kega tondũ nĩ gwatindaga atumia mĩciĩ aya akũrũ na arĩa makĩrĩ na tata mararera twana nĩguo ao matarĩ ao nĩo makona kana karĩkũ koguo nĩgekũhĩga nacio mwana ndareragwo nĩwe areragwo nĩ arĩa menao hau nĩho ohĩgagĩra tondũ nĩ arakĩũria ciũria na agataũkwo maũndũ maingĩ ĩ to ta rĩu gũkia ũcũrũ rĩ ti kaingĩ mũtumia mũnini wa mũhikano wakiaga ũcũrũ wakiagwo nĩ acũwe na tatawe rĩu koguo nĩ ekuona ũrĩa maũndũ macio marekwo to nyina rĩ ona angĩthiĩ andũ ũcũrũ aheo ũrakĩona aheirwo gĩitĩrĩre aitagĩrĩre Kenya tondũ ahikia anini matiarekagwo makia ũcũrũ matuĩka andũ kũndũ kũgagata matuĩka mena maũndũ metukanĩtie namo ona maikarĩra thĩ thĩ ona kĩ na ihiga no ta ũrĩa mwanake mũnini ũtangĩetĩkĩririe akĩrinde njohi nĩguo athuri agandagandu meho tondũ ndũĩkaine ũgereire ikĩro irĩkũ na kwakĩrĩ mũgiro njohi ĩngĩatuĩkire ndĩna hĩa nĩyonekaga ta ĩtia gũkorwo na mũtirũko kana gĩkuũ o ũndũ ũmwe na ũcũrũ ũngĩ wa kũgagata watuĩkaga ngoma iregete cũrũ gagate nĩ gũgũkua mũndũ kana kwĩna ndirũ ĩgũka mũciĩ ũcio rĩu maũndũ maingĩ andũ anini meheragĩrio namo nĩguo gũtigatuĩke atĩ kwĩna ũndũ ũngĩũka o ta ũrĩa ũmũthĩ wonaga mwana ũngĩtua gũthĩnjwo ndũbatiĩ kuoya kahiũ ũgereke gũthĩnja thoguo arĩ hau acha kana mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ arĩ hau nĩ wamũgeka tondũ no ũbatiĩ gũita thakame tondũ nĩwe wĩna gĩtĩ gĩa ithe wanyu o tiga hihi agĩkũrire no akĩgereke gathakame kanini nĩgetha acoke rĩu ningĩ agĩgwĩtĩkĩrie ũtuĩkanie ngingo ũguo noguo no kairĩtu kana gathomithagio maũndũ maingĩ nĩ aciari arĩa akũrũ tondũ nĩo mekũmenya ũrĩa mekũmũthomithia ikerũragwo ũũ ndũma ihagĩragwo ũũ ngwacĩ ciaragĩrwo ũũ nĩ icoya rĩrĩ ona iteng'ũragwo ũũ ikimagwo ũũ mũndũ ndũhutagia nyũngũ nĩguo ũthegethaga haha igũrũ ũthegethaga ũũ ũthegethaga ũũ cithiranagio ũũ marigũ na nyeni kĩrĩra gĩkĩ gĩothe aheagwo nĩ acũwe kana nĩ atatawe kana irwa nyina no na nyina no arĩka atĩa no arĩona hakũmũbundithia. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ tuma nake gũkũ kwa Inooro FM studio njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩndĩ kamwĩcabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Isaya 56 kwambĩrĩria 15. Isaya 56 kwambĩrĩria 10 tathoma thoma ndũgakorwo rĩ ũmwe tondũ gũkũ thĩ yothe kwĩna ũgwati nĩ ndungata iria ihĩtithagia andũ njĩra ya muoyo. Eci oigire okĩte na rĩtwa rĩa ithe arĩa maiguire aingĩ makĩrega kũmwĩtĩkia biũ na inyuĩ mũrenda kwendwo mũtokie ũ tondũ mwahunjia kũgemagemia ndeto mũkenia andũ. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia. Kĩandĩki kĩrĩa kĩandĩki marũa nĩkĩandĩkire gĩkĩgarũra ũhoro ũrĩa wa ma naguo ũrutani wa Yeshua Mesia mũkĩũrega ĩ mũrutanaga morutani manyu. Mũndũ aramĩrĩria kĩũngano gĩake nĩgũikio nĩ nda aheagwo mĩhothi na gĩcunjĩ nao andũ makaruta mendeire merutanĩirie matarĩ itherũ magĩcaria muoyo. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia. Asante sana. Etagwo Wainaina wa Kĩandege rwĩtagwo ng'ondu rwĩmbo neno nĩ throwback by the way tondũ ũmũthĩ nĩ Thursday kana TBT edition ya Thĩrĩrĩka. Twĩ live mwena wa Facebook page itũ ĩtagwo Inoro FM na kũu kwĩna andũ aingĩ mũno. Twĩ live YouTube kũu nĩ Inoro FM, X nĩ Inoro KE, TikTok Inoro FM, kũrĩa kwa SMS nĩ 22989. Njĩtagwo Wakaresh na niĩ ngetwo Kamonde kana Mama Taraji kana Baba Joseph. Yothe kwĩna ũgwati nĩ ndungata iria ihĩtithagia. Hello. Ũkwenda njuge ũkwenda atĩrĩ we wĩtĩe na wakunja gwĩtĩa. Nyendete Baba Joseph. Nyendete ana ũmwe. Ta wĩtĩe. Njĩtagwo Wakaresh kana Mama Taraji. Na niĩ njĩtagwo Kamonde kana Baba Joseph. Ukagetagwo atĩa? Vini. To be continued. Ai, tondũ no nĩkĩ ndĩreka gũkũ thĩ. Kĩhiki wa gĩthomo karibu sana na nĩtwakena mũno nĩ gũtũcerera tũkũmenye ũmũthĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno makuonaga matiũĩ wĩũ matiũĩ rũgano rwaku. Ũmũthĩ tũthome nawe. Nĩguo nĩguo. Na niĩ ndĩ naguo wothe. Yes. Kĩhiki wa gĩthomo nũ? O kĩhiki wa gĩthomo reke njuge kĩhiki wa gĩthomo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩretha mũtu. No niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo James Mwangi. James Mwangi. Ngoragwo ndĩ kĩhiki mũthenya no gwakwa ndikĩrĩ mũthuri ũtukũ. Tondũ wĩna famĩlĩ? Aca, no nĩ ndĩratanya gũkorwo nayo. Oh. Okay. Yeah. Kũmakĩte kidogo. Yes. John nake nũ? Oh. John. John. James. James Mwangi rĩu nĩ niĩ. James Mwangi. Rĩu nĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa itekĩrĩte costume cia wĩra. Gũciarwo. Ĩ gũciĩkĩra. Tondũ no rĩu na niĩ ngĩkĩra ona ngĩruta ngĩkĩra nguo icio niĩ nĩ kĩroto ndokirwo na thĩinĩ wa kũroterwo. Niĩ ndiaciĩkĩrire o ũguo. Rĩu twambe tũthiĩ harĩa he James. Yeah. Tũke na James tũthome nake nginya harĩa gũkinya. Nĩguo tuone harĩa kĩhiki wa gĩthomo agũkĩra. Yes. Na maũndũ rĩngĩ marĩa agereire nginya akinye haha. Nĩguo. All right? Yeah. Okay, niĩ ndaciarirwo ndĩ wa gatano Kwanyu. gwitũ. And we are 8 of us. Tũrĩ ciana 8. Dadi nĩ akĩrutĩte wĩra. Wega nĩ aiguĩka mũthuri ũcio. Na akĩrĩ pastor. Yes. Ngagĩciarwo nĩ mami witũ agwĩtwo Maritha Nyambura. Na my dad arĩwe nĩwe atarĩ ho agwĩtwo Joseph Mũgumia. Na ngĩgĩthomera cukuru-inĩ ya Murera Primary. Kuma kĩrathi o toguo mũragĩthomaga kuma pre-unit nginya ngĩgĩkinya nginya 8. Kuma hau ngĩkĩ upgrade gĩthiĩ kuma form 1 nginya form 3 harĩa my dad ahurũkĩire. Rĩu my dad ahurũkĩra form 3 ndiendereire na gĩthomo. O wakinyire form 3? Ndakinyire form 3. Tondũ he maũndũ maingĩ twagĩkoranie namo kĩmũciĩ. Rĩngĩ ona mwakĩigua he family mũtarakĩiguana no thĩinĩ wa mũciĩ. And ũndũ ũcio nĩ watũmire first of all niĩ ni drop out na nginya brother yakwa gwĩtwo Ngundi Nyũmũ nĩgetha at least andũ arĩa makĩrĩ thutha witũ makĩhote gũgĩthoma. Nĩ maũndũ marĩkũ wacemania namo baba wanyu akua? Maũndũ marĩa ndacemanirie namo rĩ, first of all nĩ ndagũthĩtwo nĩ trauma ya gĩkuũ kĩa my dad. Tondũ my dad ndakuire gĩkuũ kĩa hivi tu ona nĩ pastor. Nĩ rithathi ahũrirwo. Nĩ kũragwo oragirwo. Yes, my dad etĩkaga mbu o kawaida ta ũrĩa ũngĩtĩka mbu. Na hĩndĩ ĩrĩa athire gwĩtĩka mbu rĩ, athire mwena ũrĩa ngui ciakũgagĩraga. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa tondũ nĩtwaumĩte niĩ brother yakwa Nĩkĩ nĩkĩ kĩhanĩkaga? Nĩ kũiywo kwaiyagwo kwa neighbor. No rĩu alarm nĩyo yatũmire etĩke mbu tondũ nĩ gũtũrugĩra tũrugagĩraga hau. Na rĩu twauma ithuĩ no rithathi twaiguire. And then rĩrĩa wakĩigua sound ya rithathi rita rĩaku rĩa mbere, trauma no nginya ĩkũnyite. So daddy nĩaugire woi, etire my mom. Woi, na wa Cirũ nĩ ndoragwo. So twageria gũthiĩ rĩu nĩguo tuonire daddy okire anyitĩte nda yake. So Kamau akĩmũhe support na niĩ ngĩmũhe support tũkĩmũikaria gĩtĩ-inĩ. Twamũikaria gĩtĩ-inĩ thakame yani rithathi rĩrĩa tuonire no ya nda, yani nda tondũ nĩtuonaga rithathi nda-inĩ na guoko. Na tũkĩgeria gũkiuga mbu andũ magĩgĩũka akĩoywo akĩikio ngari-inĩ. Aikio ngari-inĩ na atwarirwo thibitarĩ but tũtieciragia kumbe hena rithathi ingĩ agũthĩtwo mũgongo kũrĩa thakame ĩraumĩra. Nĩ twamũtwarire thibitarĩ cia yani ndigũcigweta rĩtwa Ruiru. Tũkĩmũtwara thibitarĩ agĩtwarwo thibitarĩ 3 ona nyingĩ agĩcoka agĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Thĩka. Harĩa akinya Thĩka nĩarie brother yakwa kũndũ wa thibitarĩ ciothe nĩ tũhũ reke Ngai eke wendi wake. Na niĩ reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩthoma ndakĩendaga gũgĩthoma ngĩgĩtuĩke ta mũjeci wakĩnyita. No harĩ andũ atatũ ndekorire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ ndaigua ndingĩenda ona gũkorwo ngĩpartner nao. So rũgano rũrũ rwa baba wanyu na thibitarĩ rĩ, nĩ akuma thibitarĩ? Aca daddy no igua rĩu athwo thibitarĩ ici ciothe aregwo rĩ. O nĩ kũregwo araregwo thibitarĩ matiramuoya. Tondũ first of all marauga atĩrĩrĩ tũthiĩ twandĩkithie OB. Nĩ OB nĩgetha tuge tondũ matiramenya kana nĩ mũici kana nũ. Ũcarie P3. P3. Rĩu daddy nĩ agĩtwarirwo Thĩka. Atwarwo Thĩka nona onire kũringana na ũrĩa ahana ndangĩ survive. Nĩ erire brother yakwa kũndũ wa thibitarĩ ciothe nĩ tũhũ reke Ngai eke wendi wake. Na hau nĩho daddy ahurũkĩire. Atadmitĩtwo kana nginya gũthondekwo. Rĩu nĩtwagĩetagĩrĩra daddy agĩcoke na nĩkĩo gũkwĩraga andũ aya atatũ tondũ ngwĩciria angĩkorwo borithi nĩciagĩkĩte haraka rĩ, Nĩ mangĩamũcĩvire. daddy nĩangĩacĩvĩkire. Angĩkorwo ndagĩtarĩ nĩmagire gwĩtĩkĩra kũmenya atĩ kana nĩ mũici kana nũ rĩ, Nĩ mangĩamũhonokirie. Nĩmangĩamũhonokirie nona tondũ nĩmangĩamenyire mũndũ ũcio hena ciana areta ciramwĩta baba na hena mũtumia aramwĩta mwendwa wake. So nĩtwatigirwo handũ harĩa nyona niĩ ndambĩrĩria rĩu gwĩtũma tondũ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu thaa ici rĩu twatigwo na maitũ Nyambura ona ngwĩciria nĩarathikĩrĩria tondũ nĩndĩmwendete mũno. Rĩu twatigwo nake rĩu no nginya tũmũrũmbũiye. Challenge ĩrĩa yokire after that Itũra-inĩ nĩ gwokire maũndũ maingĩ. After the passing of your dad now. Ĩĩ, Na nĩ ĩĩ, mwamũhurũkia, na eh? twamũhurũkia. Tondũ ona kũrĩa dadi witũ athiaga gũteithia rĩ, nĩgetha ahurũke rĩ, ũmenye andũ nĩ mokaga na kwĩranĩra maũndũ maingĩ mũno, nginya rĩu gũgoka nginya andũ ahũri wa siasa magoka kuga atĩ nĩ magũgĩtũthomithia na maũndũ maitũ matikũrũgama. But after that, reke ngwĩre, twekorire o ithuĩ tu werũ-inĩ na Ngai witũ. Mathiko mathira, Mathiko arata arĩa marĩ a mathira. baba wanyu, Yes. andũ arĩa atungataga tondũ arĩa pastor, Ĩĩ. makĩeherera. Makĩeherera. Mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte nake mũciĩ-inĩ ũcio nĩ Bishop Kiarie. Ũcio nĩ ageretie nginya kũgeria nginya kwarĩria mũndũ nĩgetha at least ona ũfocus na wĩtĩkie nĩ kũrĩ mũtũrĩre wa gũtũra. Tondũ niĩ reke ona kĩũria kĩrĩa ndeyũragia, baba nĩ pastor no akua gĩkuũ kĩhana kĩa mũici kĩa ruo, nĩwanyita ĩ? Rĩu nĩ twagĩikarangire o ũguo mũciĩ, tũgĩcoka gũgĩkorwo na hena ũkora ũrakĩhanĩka thĩinĩ wa itũra. Rĩu nĩ twa tũkonererio tũkerwo ciana cia pastor kuma ciahurũka rĩ, nĩo marakĩhũra na ngeta harĩa igũrũ. Na mami agĩtwĩta agĩtwĩra, ndaigua nĩ mũrekũĩrwo, rĩu ũguo gũkinya ũtukũ tigagai. Gũthiĩ. Ĩĩ. Rĩu ngĩra mamu atĩrĩrĩ, mamu niĩ ndĩrathiĩ Kimbo kwendia matunda, nĩ ngũcoka tondũ ũtukũ nĩguo gũgĩkoragwo na customer aingĩ. Niĩ ngũgĩka atĩa? Niĩ no nginya ndĩrĩũka thaa 5, thaa 6, nĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩgĩka. Nĩ ndirikana he mũthenya ndaikarithirio thĩ nĩ athuri a nyumba kumi, na mũrĩa twakoranĩte nake tũgĩthiĩ nake nĩ kũra orire, niĩ ngĩikario thĩ. And ingĩkamatarĩria yarĩ njĩra nditũ. Na ndagĩka ĩyo niĩ nĩndendereire na wĩra wakwa wa matunda, hatarĩ ũndũ ũngĩ ingĩgĩka. Matunda ndendagĩria Kimbo, na ngĩgĩkora na arata akwa, mũrata ũmwe wagĩtagwo Deiran na Kamaa. Itanoka story-inĩ yakwa ya Deiran na Kamaa, tondũ ũndũ ũcio nĩ watũmire nginya ngiuma Ruiru, ngĩthama gwitũ mũciĩ. Ũgĩthama kwanyu rĩu? Ngĩthiĩ gwetha handũ kũndũ, yani ngĩthiĩ kwĩhitha kũndũ itarĩ na thimũ kana itekwaria na mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndendagia matunda rĩ, nĩ nde namenya challenges cia matunda, obvious nĩ mũra compete na andũ arĩa mũrakĩendanĩria nao. Niĩ ngĩendia matunda, tondũ hĩndĩ ĩyo ndendia matunda Ngai nĩ ahingũrire ngĩkorwo na customer, rĩu nĩndahotaga kũrũgamĩrĩra maũndũ ma mũciĩ na kwĩrũgamĩrĩra niĩ binafsi. Niĩ nĩ ndakoranire na mũhiki warĩ Mũghana. Mũhiki? Ĩĩ, From ũtarĩ- Ghana? Yeah, from Ghana. No arĩ apostle. Na apostle ũcio nĩ okaga akagũra nginya matunda ma 5,000. Niĩ ndonaga oka at least nĩ ngwendia wega. Na ngamũikĩria ngari-inĩ agagĩthiĩ. Rĩu nĩ hakinyire handũ, rĩu oka rĩ, niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ ndĩkĩrĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca rĩ, reke ngorwo na tũ CD twakwa kando, ndĩrarutithia haha ũguo, mũndũ oka ngamwĩra nĩ nyinaga, nyone kana no ngwendaga kwĩ Kwĩ G G market. market. Na nĩguo agĩũkire ndakĩmũnengerire CD. Rĩu madamu ũyũ Mũghana? Ĩĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mwangi enda rĩu arakĩnjaria na gĩthũngũ, agĩtukania na gĩthweri sometimes kũrĩa arakĩerewa. Akĩnjĩra nĩ arona njata ĩrĩa ĩ thĩinĩ wakwa ĩ, ona wĩra ũyũ ndibatiĩ gũkorwo ngĩruta. Arĩ apostle. Ĩĩ. Na akĩnjĩra ona CD ĩno yaku rĩ, ngũkũnengera mbeca, ũrutithie nyingĩ ũkĩenderia andũ. No wĩra ũyũ ndũbatiĩ gũkorwo na, no na rĩu ũkĩrwo ũguo nawe nĩ ũgũkena, tondũ at least he mũndũ arakĩona kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Niĩ nĩndagĩkenire mũno. Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũgwĩta. Aca, anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ngũgwĩta gĩthomo, ndagwĩta gĩthomo rĩ, ũgĩthiĩ harĩa rĩ, wĩtue we wĩ disciple wakwa. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nginya rĩu thaa icio nĩ ngũthoma mohoro rĩu gũkenia andũ, nĩ ngũina live gũkenia andũ. Rĩu nĩ arona ũguo ndĩra attract andũ. Na nĩ twagĩthire kanitha ĩho Ruiru, harĩa Ruiru town. Ona ndĩarĩ kanitha, yarĩ college. Twathiĩ tondũ nĩkĩo akĩhunjagia kũu rĩ, niĩ ithe ndigũkĩoya. Kamero ngiuga, ĩĩ njĩtagwo na huyu amenitoa kutoka wapi, nĩkĩo anderete, nĩkĩo andeithĩtie. Rĩu ndĩrakĩhũthĩra nginya maĩ tondũ yes, nĩ akĩngorete harĩa matunda-inĩ. Tiwe ũkũrerete. Ĩĩ. Ngĩkĩambia kũkiuga, no tondũ ndakiuga ũguo nĩ ngũnongerwo ciakwa 10,000 rĩ, mami nĩ akũrarĩra? Aca. No thĩna. Ĩĩ. Rĩu ithuĩ nĩ twakĩendereirie ũguo. Twenderea rĩ, nĩguo anjĩtire gwake. Na apostle ũyũ rĩu, eh? Apostle ũyũ, ĩĩ. Na kakara tondũ nĩ kakara. Ĩĩ. Apostle akĩnjĩta gwake. Anjĩta gwake rĩ, nĩ twarĩ na anake, twarĩ anake atatũ twathiaga thaa ingĩ gũthiĩ kũina street-inĩ. Rĩu anjĩta gwake rĩ, Nĩ ndonire ndigũthiĩ ndĩ woika. Ndonire njĩte anake acio. Anake aya erĩ. Ndameta rĩ, ũmwe wĩtagwo Jose na ũngĩ etagwo Njũgũna. Ndameta twathiĩ harĩa ũguo hau Kimbo, wahĩtũka hau ũguo, reke o hau Greenwich hau ũguo. Nda twathiĩ rĩ, nĩtwaingĩrire Gwake na rĩu. Ĩĩ, na tũroka namba 6. Na twarĩkia kũingĩra, ndatũtwarire sitting room, atũtwarire bedroom direct. Gwake. Ĩĩ. Tũrĩ o ũguo atatũ. Twaingĩra rĩ, ũyũ Njũgũna rĩ, nĩ arĩ na nĩ atindaga akĩaria na thimũ mũno, so ithuĩ tũkĩũrio twĩna Jose, tondũ nĩ twaikario harĩa tũkĩnengerwo kĩrĩkanĩro kĩho kĩnene. Twambirie gũthomithio hau ũguo, atĩ agĩtũthomithia, agĩcoka akĩnjũria atĩrĩ, "James, nilikuwa nime request you come alone. Kwa nini umekuja na hawa?" Na hawa. Ngĩmwĩra, "Hapana, they are my friends. We work together." Na agĩgĩthiĩ akiuga atĩrĩ, "Kuna mnataka kitu ya kukunywa?" Like drink, yani kama soda ama juice. Tukĩmwĩra ĩĩ. Agĩthiĩ, athiĩ rĩ, nĩguo Jose anjĩririe atĩrĩ, "Jim, nĩ ũraigua kũranunga?" Ngĩmwona nĩ ndaigua gũkĩnunga thakame. Onake akĩnjĩra onake araigua gũkĩnunga thakame. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa anjĩririe ũguo rĩ, you know how blood, blood, Blood. huwa ina smell, eh? So anjĩra ũguo rĩ, twakonfamani rĩ, nake ũyũ rĩu, so ũyũ Uma na thimũ. Dennis ũyũ rĩ, Njũgũna uma kwaria na thimũ rĩ, agĩcoka, so ndakwerewete kĩrĩa ithuĩ twa feel. Rĩu ke ũmenye ithuĩ nĩtwa nginya nĩtwarega rĩu nginya juice ĩyo. Juice ĩyo twaigua twĩ mũkũnengera. sawa, tondũ twĩna haraka kidogo. Rĩu nake Njũgũna agĩtia, which ndanyuire. Thaa icio maũndũ macio mothe marahanĩkaga nyũmba-inĩ gwake rĩ, Na mwĩ bedroom gwake. Na twĩ bedroom gwake rĩ, kumbe he mũndũ umire from nowhere athiĩ mũciĩ gĩcagi. Kwanyu. Gwitũ gĩcagi. Murera. Mũrera. Agĩkora mami, akora mami, akorire mami Njeri na Miri marĩ kũu mũciĩ. Amakora akĩmera atĩrĩrĩ, "Nĩ mũrĩ na mwanake winaga?" Makiuga ĩĩ. "Ndamwĩhoya mũmũhoere, tondũ he maũndũ marĩ merĩ mangĩhanĩka, na ume muoyo kana ume kĩimba." Kũrĩa rĩ? Kũrĩa rĩ, tondũ niĩ ndakinya ũtukũ, ndakinya mũciĩ ũtukũ, mami nĩ kũrĩra marĩraga makĩnihaga ngĩrigwo. Nona i rĩu ithuĩ twĩ kũrĩa nyũmba rĩ, kũu kwa madamu ũyũ wa kwa Ghana. madamu ũyũ apostle rĩ. Apostle. Ghana rĩ, niĩ nĩ Njũgũna rĩ, rĩu nĩ acokire agĩtua tarahũrĩrwo thimũ he handũ tũbataire gũthiĩ gũ perform. O nĩguo mwĩohore kuma nĩgetha gũkũ. twĩohore kuma kũu. Na akĩgeria biũ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩra atĩrĩ, yani agĩtwĩra tũtirahorera. Ngĩmwĩra atĩ he handũ tũgũthiaga gũ perform, reke tũthiĩ nĩ tũ perform, njũke ndĩ Tũũke. woika. Na agĩtĩkĩra. Na hĩndĩ ĩyo twathiĩ, ũngĩrora hau ũguo he kĩwanja gĩkoragwo, nĩ twathire tũkĩhoya mũno. Na twahoya tũkĩrekanĩrĩria, niĩ ona ndiahingũrire wĩra rĩngĩ, ndathire nginya mũciĩ. Ndakinya mũciĩ, mathe anjĩraga ndarĩ confused the following day, tondũ niĩ ona ndakinya mũrango-inĩ ndamwĩrire, "Mam, kũrĩa nyuma gũkũnungaga thakame." Thaa icio no maranihagia makĩrĩraga. And no akĩona rĩu ndingĩhota gũcoka wĩra harĩa ha matunda, tondũ no arĩnyethaga. Nĩegũka hau, nĩegũka hau, nĩegũkora hau. Nĩwamenyire agwĩtagĩra kĩ apostle ũyũ? Ndiamenyire, tondũ nĩ he twenderea he handũ hangĩ hacokirie akĩnjĩta Oh, still. itekũmenya. Rĩu niĩ ndagĩcokire wĩra-inĩ wa matunda, tondũ first of all nĩ ngũkĩrarĩra maitũ nĩ arakĩnjĩtia cumbĩ, ndingĩhota. Nona rĩu ndagĩcokereire wĩra wa matunda. Wa matunda oho. Ĩ, oho. O hau, eh? Rĩu ndamuona, tondũ ndona ngari yake rĩ, ngehitha. He mũthenya ũmwe rĩu ngwĩciria nĩtamenyaga nĩ ndĩrehitha, he mũthenya ũmwe okire akĩngora nginya harĩa ndathire kwĩhitha kahoteri, na akĩnjĩra, "Mbona unaepa? Ni why are you Running? Yeah. Ngĩmwĩra, "Hapana, nilikuwa nakuja haja ndogo kujisaidia." Akĩnjĩra sawa na agĩthiĩ. Ona ndaririe maũndũ maingĩ, agĩthiĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo ndaokire rĩngĩ. Na niĩ ngĩmũ block nginya namba yake, ngĩ block thimũ-inĩ yakwa. Nĩ ndendereire na wĩra kawaida. Kawaida ndenderea na wĩra, nĩ gwacokire Ken gĩũka gĩgũtwĩra tũthenge. Mwehere bara. Ĩĩ, twehere bara. Yatwĩra twehere bara, nĩ twageremagwo kwehera, tondũ ũrarigwo kwehera ũthiĩ kũ. Rĩu nĩ twagĩtĩirwo. Kũgiana. Ĩĩ, nĩ twagĩtĩrwo ene mbirarũ hau jeci. Rĩu ona nĩ ndirikanaga mũtumia ũmwe, na ngwĩciria nĩ arathikĩrĩria, ambirie kũrĩra hau nginya mũjeci akĩmũria, "Ũreciria ithuĩ twĩ pasta twoka kũmũhunjĩria? Nĩ mweheri indo kana nona Mũconge nĩ gũthiĩ. Yeah. Rĩu niĩ ngĩkĩeheria na ngĩcoka gĩcagi. Ndacoka gĩcagi, niĩ Nĩ ndaikarire gĩcagi Rĩu thaa icio ndũrĩ ndirĩ na wĩra. mbeca na ndirĩ na wĩra. Rĩu niĩ nĩndamũkĩrire thimũ. Ndamũkĩra thimũ ngĩtwo ngĩrwo nĩ pastor ũmwe atĩrĩrĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ĩ James, nĩ tũrakwenda keca-ĩ, na tũkwendaga kũmenya mũrĩhagia mbeca cigana." Rĩu Keca kwanza ĩno. rĩu anjũka nginya na mbeca cigana, thaa icio ndirĩ na mbeca. Eh. Rĩu anjũria nĩ mbeca cigana rĩ, we nĩ ndonire haha hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩgĩka, reke mehũrĩre mũndũ menye ũrĩa kũrĩhagio Kũrĩhagio. nĩgetha ahote kũmũrĩhia. Nĩ mũndũ ũtoĩ wa kũhũrĩra thimũ, eh? Ĩĩ nĩ mũndũ itoĩ. No ndiagĩcagĩrwo aruta tuo online ũguo. Rĩu ngĩhũra ngĩrwo atĩrĩ, mũrie kana ena ngiri gĩbaũ tũrĩ atatũ. Ngĩmwĩra, "Hey, kumbe ona ndarambagĩini." Agĩkwĩra sawa. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngwĩciragia mũrarĩhia ngiri 15 no ngiri gĩbaũ nĩ sawa mũrĩ Nĩ sawa, mũrĩ mũrĩ atatũ. Ngĩmwĩra atĩrĩ, ĩĩ no nĩ tũmbukagwo. Akĩnjikia deposit ya ngiri ithano. Ithano. Ĩĩ. We na rĩcio wĩ gĩcagi. Rĩu ũyũ tũrathiĩ gũ perform nake ta twarĩ atatũ rĩ. Twakora nake akĩnjĩra atĩrĩ, tũrũgie ũmwe ndiru. Mũthiĩ mũrĩ erĩ. Tũgĩthiĩ ĩĩ tũthiĩ tũrĩ erĩ. Mbia ci- Mũrĩ ikũmi ikũmi. Ĩĩ tũrĩ ikũmi ikũmi. Mbia cikorwo i njega. Ĩĩ. Mũrĩ kamĩkumi gakũmi. Ĩĩ. No merũ nĩtwaikĩrio deposit ya ngiri gĩbaũ ĩ. Rĩu me ngiri gĩbaũ nĩ twa ngiri Ngiri ithano ngiri ciĩ ithano mũhuko. ciĩ mũhuko. Mũtigĩtie 15. Twatigia 15. Rĩu Friday gĩgĩkinya. Nĩ mũthenya wa keca. Ĩĩ. Friday yakinya rĩ tũgĩkorana na best yakwa Kimbo. Thaa icio na merũ ndĩragĩikara mũciĩ. Ũyũ mũraina nake. Ĩĩ Ĩĩ. Njũgũna. Takorana na Kimbo rĩ. Twaumire Kimbo tũkĩmũhũrĩra agĩũta tũthiĩ bypass nĩ tũkuoywo. Twathiĩ bypass tuoirwo nĩ ngari. Ngari yatuoya rĩ, no ma rĩu nĩ tũrona nginya rĩu nĩ tũtuĩkire famous agĩkorwo nĩ tũragĩrwo nginya nĩ ngari. Mwĩ maceleb. Twĩ maceleb. Inyuĩ mũroretwo igũrũ kũinwo. Ĩĩ nginya ũreti irio ũkagũrĩrwo ndagĩka. So it was so nice yani Maica nĩ mega. Maica nĩ mega. Nginya treatment. Nginya tũkĩona Ngai nĩ atuonekanĩire. Amen. Woi Ngai. Twarĩ hakuhĩ kũhurũka. Nĩ gũkena. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ithuĩ nĩ twakĩoyanire. Aya, ndenda atĩrĩrĩ, Eh. ndenda tondũ nĩ thaa thita, twamũkĩre mohoro ma thaa thita. Okay. Tũgĩcokereria rĩ, twĩ haha mwĩna mũrata waku na nĩ muoywo mũthiĩ mũtwarwo keca Ĩĩ. gũkũ matwaragwo Ĩĩ. na marĩhio ngiri twendi na ithano tiarĩ ciĩ mũhuko na nĩ mwarũga ũmwe nĩguo mũge na kĩ Tũgĩona ngayano balance. njĩthĩ. Indo ciagĩre. Cigaĩke. Thikĩria nĩ thaa thita cia mĩaraho na ĩna ndagĩka ĩmwe gũkũ nĩ kwa Inooro. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya Mweri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi no tana. Inooro ĩnĩ Inooro. Nĩguo mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ. Ici buthi nĩ ũrĩa kũrĩ nũ ũtoĩ. Inooro ĩnĩ Inooro. Nĩguo mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ. Inoro mĩaraho. Mĩaraho mĩega ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩanĩrĩire mũkana wa gũbuta wĩra marĩgĩtarĩ arĩa makoretwo maigĩte mĩro thĩ. Wa Matangi aroiga thirikari yake ndĩkũrĩha mĩcara yao kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩeri ĩna ĩrĩa makoretwo magomeire wĩra na gũthararia motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ. Aheanĩte ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa mwena wa Ruiru na Gĩthũrai gũkũ nao atongoria amwe thirikari-inĩ yake makiuga kũrĩ na ambunge arĩa moimĩte gĩcigo-inĩ kĩu makoretwo magĩakĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũgomo wa arigitani. Na hii mambo ya kutishatishwa na hiyo mimi sikubali na nilikataa. Niliambia madaktari wenye walikuwa wameenda mgomo, madaktari wengine wote nimewalipa, hata sasa nawalipa waendelee na kazi. Kama wewe ni daktari wa Kiambu, ukitaka kazi enda kazini, fanya kazi, tunalipanga mshahara. Lakini usidanganywe ati uende unakaa nyumbani ufikirie ati watu watakuwa wanakuja kuumia na kukufa wakati wewe uko nyumbani ati unagoma na nikulipe. Hata Mungu alisema ya kwamba wewe utakula chakula kwa jasho yako. Maranjĩrĩirie gũthondeka tũmĩcemanio na union leaders, maranjĩrĩria gwakia tũmĩaki, na rĩu mũthenya wa hwaĩ mararogota bloggers, na nĩ ngwanĩrĩra njuge ũguo andũ a Kiambu Atĩ inegene mwarĩona rĩ mitandao-inĩ rĩa bloggers, mũtigecirie inegene rĩu riumĩte o ũguo nduma-inĩ. Members of parliament, we know you are the ones who are sponsoring those guys called bloggers, na ili muweze kuharibu jina ya governor. Nĩ riboti ya werũ wa Mwangi, mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kiambu. Nao aikari icigo nyingĩ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ mathiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ thĩna mũnene wa ũnyihu wa maĩ ma kũnyua na mahũthĩro mangĩ. Nĩ thĩna ũcangĩirwo nĩ mwene kandarathi kũrenga mĩberethi ya gũtambia maĩ agĩaka barabara ya kũingĩra mũciĩ wa Mombatha. Ihinda-inĩ rĩrĩ mũtũngi wa rita 20 wa maĩ ũrendio makĩria ma ciringi 30, thirikari ĩkiuga nĩ gũcokia mĩberethi ĩyo, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Thĩna wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra taũni ya Mombatha na mĩena ĩrĩa ĩ gacumbĩrĩ-inĩ ka iria rĩa Indian Ocean yumanĩte na gũthũkangio kwa mĩberethi na matangi ma maĩ hĩndĩ ĩrĩa barabara nene ya kũingĩra Mombatha taũni yakagwo. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ gavana wa kaunti ya Mombatha ndĩa icera rĩa mũtongoria wa bũrũri mwena wa Gĩcũa-inĩ. Ni kweli yule contractor ambaye kwamba alojenga ile Makupa Causeway, kwa bahati mbaya ama nyingine alikata zile pipe, so we are now conversing waweze kuziweka zile pipe za maji. Unajua hawa waungwana wasipopata maji wanajua gavana tu, hawajui Chirchir wala Mainga. So mimi nitaomba tu vile wanamfuata Mheshimiwa Machele na sisi tutawafuata na nyinyi, let us get this done because it was the error on the part of the contractor to be able to fix this problem, fix it so we can be able to move forward. Mĩario ya gavana yũkĩte thutha wa mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mvita kĩrĩa kĩgũmĩirwo mũno nĩ wagi wa maĩ nĩwe Machele Mohamed kũũria mũtongoria wa bũrũri arute watho kũrĩa anyiti itemi gũcokia maĩ na mĩberethi ĩyo. Tangu ile bridge ianze kazi miaka miwili, yale mabomba ya maji hajaregeshwa. So watu wa island tuna challenge kubwa sana ya maji, tuna deficit kubwa ambayo yale maji hatupati kutoka west. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto oigĩte thirikari ĩrahũthĩra ciringi bilioni 30 gũtigĩrĩra aikari a gĩcũa-inĩ nĩmagĩa na maĩ. Hapa mwache serikali ya Kenya tunatumia bilioni 30 kuhakikisha kwamba maji zaidi inapatikana Mombasa County, Kwale County na Kilifi County. Mĩario yao yũkĩte gũkũ andũ aingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha magĩthiĩ na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ kwa ihinda, kũrĩa mĩena mĩingĩ maĩ mũtũngi ũmwe wa rita 20 wendagio gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 30. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Twerekere gĩthomo-inĩ na aciari kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mekĩrĩire nganja gĩtũmi gĩa thirikari gũkururia magũrũ harĩ gwetha kĩhonia kĩa mũgomo wa arutani a yunivasĩtĩ cia mũingĩ. Maroiga ti ũhoro wa thiri atĩ atongoria aingĩ mathomithagĩrie ciana ciao mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo na nĩkĩo mataraigua kĩrĩro kĩa arĩa matarĩ ũhoti maheanĩte makaya mao. Rĩrĩ mũgomo ũcio ũingĩrĩte ndukũ ya kerĩ na gũthararia mĩhang'o ya mathomo yunivasĩtĩ-inĩ cia mũingĩ, ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ Salome Mũrugi. Aciari aya marauga atĩ arutwo nĩo marathiĩ na mbere kũhera kumana na mũgomo ũcio ũrĩa ũtwarĩire gũtharara kwa mathomo yunivasĩtĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo thirikari nĩ kũgĩa na mĩario na arutani acio nĩguo gũcaria kĩhonia gĩa gũtũra na kũnina mũgomo ũcio. Ũhoro wa arutani a university rĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũikara thĩ maranĩrie, tondũ kwaria ma thaa ici nĩ mwana wa mũthĩni ũrathĩnĩka. Itonga ici nyingĩ ũkuona ciana ciao ci private, iria ingĩ ciĩ mũrĩmo, aingĩ nĩ matwarire ciana ciao, na nĩkĩo ũrona nginya andũ arĩa me thirikari-inĩ ingĩ ciana ciao itirĩ Kenya, me mũrĩmo. Mwana wa mũthĩni nĩwe ũrathĩnĩka, nĩwe ũraga gũthoma. Na angĩkorwo thirikari ĩno nĩ ya mũkenya rĩ, thirikari nĩ ĩtĩkĩre gũikara thĩ maranĩrie na arimũ acio na ma lecturers. Lecturers wanafanya migomo. Rais aeleze vizuri wizara ya elimu, sababu ni yeye kuongea. Hii wanapofanya migomo mambo hii ya university, lecturers ni watu wana akili mingi, wamejua wanaweza leta utata kwa masomo. So rais ajitoe kimasomaso na waziri wa elimu waongeleshe hawa lecturers wa university, manake ni watu wenye akili na wanakubali. Aciari aya marĩtie gũkũ Eldoret oro rĩrĩ nao arutani a university mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atĩ matigũcoka wĩra-inĩ nginya rĩrĩa maũndũ mao makũhingio nĩ thirikari. Last year, we signed a CBA and a return to work formula at the national level. This return to work formula and the CBA that we signed was for the period of 2021-2025. And within this period of time, we are supposed to have certain payments in terms of the salaries that were enhanced. And we agreed that the monies would be paid out in a first way so that it would come in about 3 tranches. We were paid the first one, and the second tranche was supposed to be paid immediately after 1st of July. To date, our employers have not paid us that money. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega ciĩhanda thaa 7 gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thaa 6 muthikiriria ina ndagika 11 uyu ni mucii wa ũtugi kana ina ndagika 10 peke yake, in fact na ndagika 9 we ni mucii wa ũtugi na ũtana. Inoro FM ĩtagwo Throwback Thursday. Haha nĩho tugaga ũtakanyuĩrĩire ndoi kerita. Thĩinĩ wa studio twĩna kĩhiki wa gĩthomo no rĩtwa rĩake hasa etagwo Jimu kana James. Yes. Rũgano rwake tũrathiĩ naruo bumper to bumper na andũ aingĩ mũno nĩwe mathikĩrĩirie. Matongoretio nĩ mwĩtagwo Evantika Atlantika mũnene akina Esther Du hena andũ aingĩ mũno me live inĩ ya Inoro FM. No tũkwamba kũrũmanĩrĩra na rũgano nĩ njũĩ nĩtũkũringwo nĩ gĩthaa hau gĩkinyĩte. Twambe tũrũmanĩrĩre na rũgano ngeithi-rĩ. Yes. Ona tũkĩgeithanie rũciũ. No tũmageithie rũciũ Friday. Ĩni. No mũndũ wĩ live-inĩ rĩ angĩkĩ like live ĩyo wale wako live ũraiki na wandĩka hai nĩ ngũtambũra andũ ta atano. Oh. Nĩ ndĩthiaga ngaguthũkĩra atano. So they can share the live. They can share and like the live. Yes. Kanyone kahe mũndũ ũraraikia oro rĩu nĩngũkwĩra. Mũndũ endonaga tũ love tũkĩambata. Hena andũ mararaiki. Nĩ maralaike? Mũndũ nyonaga tũ love tũgĩka atĩa? Tũkĩambata ũkamenya hena andũ marakũigua kana marathĩka. Aha. Kĩhiki wa gĩthomo mekuo? Ya Kate Modi ya Esther Du. Ona Evantika acio nĩ mekũ like. Okay. Acio na tũngĩmapostpone ngeithi rĩ nĩ aitũ mũno na nĩ mekwerewa. Very nice. Kĩhiki wa gĩthomo? Yes. Reke twambe tũgwĩte Jimu. Tũrĩgwĩta kĩhiki wa gĩthomo harĩa character ĩyo ĩrĩingĩrĩra itiguo? Yeah, true. Tũgwĩte Jimu. Nĩ mwetwo kesha. Na mũrio mũrarĩhia atĩa? Mauga nĩ 20,000. Mwamba mwĩkĩre deposit ya 5,000. Ciatigara 15. Initially muma atatũ mwarũgio ũmwe mũthiĩ mũrĩ erĩ. Na nĩ mwagĩrwo na ngari. Na nĩ mũrorio mũkwenda kũrĩa kĩ gũtirĩ kĩndũ kĩraga. Gũtirĩ kĩndũ kĩraga. Ũgũcoka gũthiĩ atĩa kuma hau? Twathiĩ rĩ ĩyo nĩ bypass ya haha Ruiru Kamakis. Twoirwo nĩ twoywo nĩ ngari ĩngĩ rĩ twatwarirwo rĩu ngari ĩhana atĩa? Ngari tondũ ithuĩ na ithuĩ twarĩ na hĩkĩki rĩ ona ndwaroraga ngari ũrerwo nĩ kĩnene kana nĩ kanini? Nĩ kĩnene kĩo. Nĩ kĩkubwa nĩ kĩmũraũ. Nĩ kĩmũraũ. Rĩu twoywo rĩ twatwarirwo nginya harĩa bypass ya Rwai. Ya Rwai tũkĩoywo nĩ ngari ĩngĩ tũgĩcenjania ũyũ agĩtwĩra reke athiĩ oya handũ angĩ arenda kuoya andigĩre atwĩtĩrũrĩre kwĩ ũyũ ũngĩ. Ũcio atwĩra atũtwarire na barabara ya Choka. Nĩ Chaka kana nĩ Choka? Choka. Choka hau hena petrol station yakagwo. Hau nĩho twakorire ngari cibangĩte. Ngari nyingĩ? Ngari ciarĩ hau. Rĩrĩa twakĩigua hau rĩ nĩguo rĩu apostle ũrĩa nyingĩ wacokire kuo. Ũrĩa wa Ghana? Ũrĩa wa Ghana. Ũrĩa mwathiĩte gwake kwanungaga thakame? Arĩ hau? Arĩ hau ngari-inĩ. Aha. Rĩu nĩkĩo acoka aumire. Auma rĩ niĩ ona ũrĩa Njũgũna anjĩrire atĩrĩrĩ Jimũ wĩ atĩa? Ona harĩa nĩho tũrathĩnjwo na tũikio hau. Ithuĩ rĩu tũtingĩahotire kũra. Tondũ nĩ rĩu nĩakiuma ngari-inĩ okĩte towards us. Akinya rĩ atwĩrire atĩ he nguo cia hau arenda twĩkĩre na nĩ arenda tũthiĩ kũhunjia injiri kũndũ kũraya. Ona harĩa mũndũ atarĩ mũkĩgu tondũ agĩtuonaga ndingĩ mũno no mũkĩgu ũguo rĩ hatirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kũraya and yet ndũrĩ na visa kana ndũrĩ na kĩ or anything. Auga atĩ nĩarenda tũthiĩ tũhunjie kũraya. Na ti tafadhali? Atwĩraga nguo twĩkĩre nguo tũthiĩ tũhunjie kũraya. No niĩ ndamuona niĩ ndambire kũmaka ona Njũgũna kĩ mwenyewe nĩamakire. Tondũ ithuothe nĩtũramũmenya. Tondũ hau harĩ petrol station na ũmenye ndĩrĩkĩtie gwakwo rĩ. Njũgũna nĩacanũkire agĩtua athiĩ gũthuguma. Nĩgetha ũthiĩ ũkĩranĩrie ũkore sewage harĩa gĩitagwo. Nĩ etuire athiĩ gũthuguma. Athiĩ na thaa icio nĩ twakĩheo nguo mũndũ acenjie rĩ. Ihana atĩa nguo ici? Nguo ici nĩ cia black. Ciarĩ black. Yani no arĩ tũgũrio nginya iratũ. Nĩ mũbuto. Nĩ njerũ? Nĩ thuti. Nĩ thuti, eh, nĩ Thuti ya suti. black? Eh, Na iratũ njerũ? na iratũ njerũ. O nĩ tondũ cia black. Ĩĩ. Aha. Na rĩu ũrĩa so ũrĩa etua rĩ Dennis etua Njũgũna. atĩ Njũgũna Nĩ athiĩ ũyũ gwĩteithia. ĩĩ nĩ athiĩ gwĩteithia rĩ niĩ na nĩ nda mũbuatire Mũgeteithie. to twanengerwo nguo tũthiĩ tũcenjie. Aha. Rĩu nĩ twathire nginya sewage-inĩ ihenya nona sewage Oh. harĩa ĩkoragwo Aha. tworĩire mĩgũnda-inĩ nona mũgũnda wakĩra wathiĩ thutha wa petrol station rĩ Aha. ũgũkorana na mĩgũnda Aha. nĩ gũthiĩ athiĩ ũngĩgakora harĩa sewage ĩtagwo. Rĩu ithuĩ twateithirio nĩ kũrĩra mĩgũnda-inĩ. Na twarĩra mĩgũnda-inĩ tondũ na ithuĩ nĩtwakĩrĩ na nĩtwatigĩtie gacenji mũhuko rĩ tũgĩ twaumĩra harĩa ũguo he bridge-inĩ rĩ mbere rĩ hau nĩtwahotire kuoya ngari Mũkĩũra. tũkiũra. Thaa icio ũroya ngari nginya ũkona ta mũbuatĩtwo nĩ ingĩ thutha tondũ nginya rĩu guoya nĩ ũmũingĩrire. Aha. Twoya twakinya bypass rĩ tũgĩcoka tũgĩthiĩ nginya harĩa Kimbo rĩ. Aha. Kuma Kimbo woya tukutuku ya nginya gũthiĩ 14 ũthiĩ mbere rĩ nĩ harĩ nĩ harĩ nĩ harĩ kĩrĩa nĩ harĩ gwa thigari tugaga police post ĩtagwo ya Mũgũtha. Hau Mũgũtha-inĩ nĩ harĩ kanitha. Hau nĩho twaingĩrire kanitha Mworĩire tũgĩkoma kanitha? kanitha ĩĩ. Oi ma. Twagoma kanitha rĩu niĩ ndonire ruo na rĩu mathimũ maya ma kũhũragĩrwo nĩ andũ nĩ marenda gũgĩta cũrĩ. He mũndũ wamũrũmĩrĩire muora kana anything? Aca ithuĩ twaingĩrire kanitha. Ah, nauga harĩa mwaherwo nguo rĩ Eh. muora rĩ nĩ mũkũrũmĩrĩrwo. Ithuĩ tũtiamenyire na merũ ũrakĩũra Oh, we nĩ gũthiĩ. rĩu tũgũthiĩ ona hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũra. Ĩ nguo ĩ gathuti mũnene. Gathuti gaka. Icio na hatirĩ mũndũ wathire nacio. Mũliwata? Yani cikĩrĩa athire nĩ nakĩo no iratũ. Kĩmenya ndakũrekia cia ngoma. Kĩarĩ kĩega. Eh, yarĩ Kĩa kĩega. ngothi. No, Gĩa gũikaikara we. ĩĩ. Eh, no Ngai mwega at least ona tũgĩthiĩ nginya kanitha nĩ ariganĩirwo gĩtĩ-inĩ kĩa ngari so ona tũgĩkinya kũrĩa twathiaga rĩ ĩ iratũ Ndakuire. andĩcao kwa ngari ona twakinyaga karirikana akanjĩra iratũ ciĩkũ ndinakũne na ndirĩ Ciarĩ na kĩũndũ. Ĩĩ. Ciarĩ na kĩũndũ ya. Eh, so rĩ niĩ ndaiguire guoya ũhoro na nginya kuoyaga thimũ cia mũndũ atĩ kũnjĩta igongona and whatever tondũ ndiramenya ũrenda gwĩka atĩa na niĩ. So wonire mũtumia ũcio tendaga atĩa nawe apostle ũyũ? Apostle ũcio rĩ kũringana na ũrĩa nyethete na kũringana nginya mũndũ ũyũ wauma from nowhere athiĩ mũciĩ rĩ eh, after maũndũ marĩa ndakorania namo after nginya gũtigana nake rĩ nĩ ndakorania na arata akwa erĩ na story ĩyo nĩ yatrendire mũno online tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ thiĩ twarĩ tũnyitwo kĩoho kĩa mĩaka 30 tondũ ihinda rĩu rĩakinya rĩ nĩ ndathire back street handũ hetagwo Kimbo na nĩ ndarĩ na arata akwa no twarĩ yarĩ birthday ya ũmwe wao. Rĩu ithuĩ nĩ twarĩkirie na gũgĩthiĩ gũkĩa rĩ tũkiuga atĩrĩrĩ tondũ tũtirĩ na kĩndũ gĩa kũmenya kana ya kũ remember about ũhoro na birthday rĩ reke tũthiĩ beach-inĩ na kũu hau Titanic tũkahũrwo Mbica. mbica na tũkĩoyana tondũ twarĩ atano mũirĩtu ũmwe na anake aya angĩ. Twagĩthire twathiĩ kũhũrwo mbica nĩ twahĩtũkire handũ hetagwo Titanic na tũgĩthiĩ ya mbere ĩtagwo Be Aware of Hip Hop. Tũgĩcoka rĩ mũndũ ũmwe mũndũ ũmwe mwanake wagwĩtwo tuge Kamarĩ nĩ atwĩrire tũingĩre hau Titanic tũhũrwo mbica cia hau Titanic tũcoke tũthiĩ na thaa icio nĩ kĩroko. Rĩu nĩ twakĩingĩrire hau na tũkĩambia gũkĩhũrwo mbica no rĩu tondũ nĩ twagĩkundĩte ndigũkĩhenania tondũ yakĩrĩ sherehe. Rĩu ithuĩ twĩ hau rĩ nĩ twambirie gũikania maĩ-inĩ o ũguo no niĩ ndiagĩkundĩte ũguo mũno tondũ niĩ ndokire ndĩ late. So nĩ yambindire nĩ ndarutĩte ngatigana na kanyatha na ngakorwo ndirĩ na cati. Na the more na ũrĩa wamwandĩkĩte wĩra onake ndakĩrĩ na agĩrĩ na kĩnyatha na vesti na ndereba. Rĩu ũmenye aya erĩ na Viona bado akĩrĩ o ũguo aya erĩ rĩ ndirĩ na Kamau rĩ maingĩraga na iratũ na nguo Maĩ-inĩ. Ĩĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwambia kũndirizwo kĩroko rĩ ndereba Na mũhiki na niĩ nĩ twacokire ngari-inĩ. Twacoka ngari-inĩ rĩ, he mũndũ warĩmaga harĩa nĩkĩo twaiguirwo akiugĩrĩria. Twaigua akiugĩrĩria tũkiuma, twauma tuonire boss ya Kamanĩke arathiĩ thĩ maĩ-inĩ, akoya moko igũrũ, agathiĩ thĩ maĩ-inĩ akoya moko igũrũ. Rĩu ithuĩ ni like I'm not professional na mambo na kuswim. Sijui that much, eh. Rĩu ithuĩ ndereba nĩ ndarutire mũbuto wakwa akĩnyita mwena ũyũ, na niĩ ngĩnyita gĩcũrĩ harĩa mũico, nĩgetha tũgerie kũhonokia ũyũ boss ĩno, tũrona. Twamũhonokia rĩ, alikuwa na stama, alikuwa anatuambia au wengine wawili kama Deian wako huko ndani ya maji, ithuĩ tũtiũĩ gwĩswimu. Nĩ twakiugire mbu na nĩ kĩroko tugambu he ndaiva wokire agĩtwĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka, no twambire gũthiĩ gwĩka atĩa, twambe tũthiĩ tũriboti harĩa mũgũtha nĩgetha mayũke makĩrutwo. Ithuĩ tũtiagĩtiga nginya ndwaririkana nginya gwĩkĩra nguo, tũgĩthiĩ tũkĩriboti. Twathiĩ twariboti he he nĩ kũrĩ hena sans ũmwe watwĩrire atĩ kwani hamjui ile dam kuna mambo inafanya December, nĩoyaga andũ December. Kai. Nĩguo Demu ĩyo rĩ. Nĩguo atwĩrire. Tondũ kwarĩ Dithemba-inĩ. Kwarĩ kĩhinda-inĩ gĩa Dithemba, na twathiĩ ithuĩ tũtietĩkagia ona nona nginya andũ maihũra piũ, nginya hĩndĩ ĩrĩa maihũrire hau ithuĩ twahoyaga narĩ korwo nĩ mehithĩte handũ. Mũmone. Tũmone tũhũrwo nĩ andũ haro nĩ ũndũ wa gũ panic, nĩwanyita i ũguo nĩguo rĩarĩ ihoya at least ikorwo ĩ ũguo nona irwo tondũ aciari ao magĩka thimũ na magĩũka. Moka madivers nĩ makĩndaivire, he ũrĩa makĩndaivaga marĩkia kũmenya mũndũ harĩa arĩ magetia ngari ĩkuhĩrĩrie. Ndirikana niĩ nĩ ndahumbĩkire ndaira na jacket yakwa, na tondũ makĩrutirwo matarĩ muoyo. Wali wali Marĩ wali pass. Wawili, walipass. Arata acio erĩ. Erĩ, na ũndũ ũcio nĩ wangũthire mũno tondũ ona mathi acokire kũmenya baadaye, tũgĩthiĩ ngĩthiĩ cero nĩguo amecokire kũmenya. Tondũ nĩ mũkũnyitwo. Gwatuĩkaga hatirĩ hĩndĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega angĩingĩra na nguo na iratũ maĩ-inĩ Ũguo nĩ gũikia. Na ithuĩ tũtikĩrĩ na twĩna mũhiki ũmwe. So hau kĩci nĩ rĩu ya kĩambĩrĩirie, nĩwona i ithuĩ twagĩcoka nĩ twakĩrio tũke twandĩkire riboti itũ na tũkĩandĩkithia, twandĩkithia tondũ kwarĩ Saturday. Tondũ kwarĩ gũkũroka Saturday nĩ twa aciari ao matiahotire kwaria na ithuĩ mũno nginya mĩĩrĩ yao ĩgĩtwarwo KU. Sunday nĩguo ndahũrĩirwo thimũ, matũhũrĩire thimũ makĩnjũria atĩrĩ, nĩ ngwenda kũmenya mwana wakwa arakuire atĩa. Mwĩkũ thaa icio inyuĩ mwĩ cero? Thaa icio rĩu aca, thaa icio rĩu nĩ tũheirwo rũtha twamba niĩ ndathiĩ mũciĩ ona ndirahota gũkoma. Ndirahota ona ndiretĩkia, yani nginya ndĩrahoya Ngai kaĩ kaĩ gũtangĩkorwo nĩ kĩroto ndĩrarota njũkĩre ndĩkore tiguo kũhanĩkĩte. Rĩu nĩ twa ndakĩhũrĩirwo nĩ baba Kama. Nĩ akĩhũrĩra aciari aya, ithe wa Kama? Akĩhũrĩra ahũrĩra rũcinĩ akĩnjĩra atĩ nĩngwenda kũmenya mwana wakwa arakuire atĩa. Arakuire atĩa. Niĩ mwenyewe nginya ndirĩ na hinya, ndarigwo ngũcokia atĩa na Ngai tu noke ũĩ. Rĩu nĩ twagĩtirwo tũgĩthiĩ borithi harĩa Juja na tũgĩkĩandĩkithia maũndũ maingĩ na tũkĩambia o mũndũ agagĩtwo aneane riboti yake tuonekane kana nĩ tũraneana ũndũ ũrĩa wĩho. Na twakĩneanire na ũgĩtuĩka rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, we have no evidence ya kuonania nĩ inyuĩ mũramaikirie. Tũtirĩ, matirĩ na evidence kuonania atĩ twĩ sawa, ti ithuĩ tũramaikirie. Oh, Matirĩ- no kuonania mũtirĩ guilty. Ĩĩ, matirĩ na evidence ĩyo. Rĩu Ngai rĩ nake rĩ kama matagwĩte maĩ-inĩ rĩ, kumbe he video moyaga makĩrika maĩ-inĩ makoyana gũcindana na kũ dive and whatever, so na agĩthiĩ kũrika rĩ, nĩ atigĩte thimũ o hau thĩ o ĩkĩrekondi, no nĩ oyaga makĩingĩra. Magĩka Tondũ challenge ici. Erĩ me haha na ũmwe no aramoya rĩu joint agacoka agacoka maĩ-inĩ. Nona i rĩu tũtioĩ kana video ĩyo rĩ ĩ thimũ-inĩ. Rĩu ihinda rĩrĩa mũico rĩa gũthiĩ rĩu tondũ ũmenye rĩu twerirwo tũrĩripotaga thikũ 3 kĩoho kĩa nja, thikũ 3 borithi tũkariboti na tũtikagwo. Rĩu ya mũico nĩ ũrĩa nĩ nĩ oire thimũ gũthiĩ kuona tu mbica cia mũico, tũgĩthiĩ tũkĩmenya nĩ atĩa rĩu tũgũkĩrwo. O hĩndĩ arathiĩ nĩ onire video iria video iria nĩcio twathire tũgĩtwarĩra ma DCI makĩona. Mona tukirwo nao you are okay, you are well to go. Wow. Nona rĩu aciari tũkĩgeria kũmatũmĩra nginya video makĩone nona You are innocent. yeah. Mm. Na tukiona rĩu no thaa ici rĩu nginya kimbo ndũgũkiumĩra tondũ ũkumĩra andũ ona no magĩkũrage. Suspect, yeah? Yes, they will kill you, eh? Tondũ ũhoro ũcio nĩ wathire viral. Nĩ wathire mũno. Ah, rĩu nĩhakinyire handũ na ngĩona ta maũndũ mahorera, ngiumĩra kimbo. Ndaumĩra kimbo hau ũtanakinya 14 nĩ harĩ handũ hakoragwo na kĩharo kĩnene hau. Ngĩinũka nĩ ndavamĩirwo mũno na ngĩhũrwo mbara. Ũrahũrwo nũ? Ndiamenyire nĩ andũ arĩkũ mahũrire tondũ na the way mahũraga ona mũno kĩrĩa mangũthaga nĩ mũtwe. Ũrahũrĩrwo kĩ? Niĩ ndiamenyire tondũ ona thimũ matianjiyire. Nĩ thaa cigana? Kwarĩ gĩthaa gĩa thaa 3 cia ũtukũ. Aha. Rĩu nĩ ona nĩ kuoywo ndoirwo, ndekorire Ruiru, ndekorire Ruiru thibitarĩ kwĩigua. Ndekora Ruiru thibitarĩ rĩ, ona nderora na kĩrĩa rĩ, ũguo nyimbĩte rĩ, ndietĩkagia nĩ Nĩ we. nyimbĩte ũthiũ ũguo. Rĩu nĩ harĩ na cũcũ akĩrĩ haha na niĩ ndakĩrĩ hau. Wega nĩ ndakĩrĩ na mbeca M-Pesa-inĩ. So no ona arĩa mandwarire rĩ, ndokĩra nĩ ndambirie kũrĩha matibabu. Rĩu ũcio twarĩ nake rĩ, rĩu ngĩũkĩra rĩ, rũcinĩ nĩ ũguo ũguo nyuma rĩ, ngĩigua andũ arĩa marĩ around nake rĩ, nĩ kũrĩra mararĩra. Aha. Na ndokĩra ngĩona Ngai ũyũ nĩ cũcũ nĩ akĩthiĩ. O Rĩu cũcũ akĩhurũka ũyũ mwakomete nake thibitarĩ. Ũcio ĩĩ. Rĩu naniĩ ngĩigua guoya, niĩ ona ndarehire thĩna ngiuga ndwarwo mũciĩ. Nga aibu nĩ kũhurũka hurũkĩre mũciĩ. Ndatwarwo mũciĩ Ngai nĩ andeithia at least na ngĩcoka ngĩagĩra na ngĩcokereria wega. Ndacokeria wĩra mami nĩ anjĩrire, Mwangi hatirĩ bata wa wĩikare gũkũ. Thiĩ rĩu. Thiĩ. Uma mũrera. Uma. Na ndathiĩ kũndũ itaroĩ ndĩrathiĩ nakũ. Nĩ kwarema gũikarĩka gũkũ. Nĩ kwarema. Rĩu niĩ ndakĩoire magũrũ na ngĩthiĩ handũ hetagwo Free Area, Naikuru. Naikuru. Ndathiĩ Naikuru na nĩ ngwenda gũcokeria mũthuri ũcio ngatho, mũthuri ũcio agwĩtwo Macharia. Nĩ chief wa senior chief wa Naikuru. Nĩ anjoire ta mwana wake na ngĩikara kũu na ngĩambia nginya kũruta wĩra kazi mtaani. No me thaa icio ndĩ na stress na depression bado no ndĩrakĩnyua nĩona ndĩ gwake. Oh, tondũ nĩ worĩra njohi-inĩ, eh? Rĩu niĩ rĩu no rĩu ndorĩra njohi tondũ ndire nĩwona kĩũndũ kĩrĩa gĩtirĩ ndiretĩkia kĩũndũ kĩrĩa gĩtirĩ kĩranyuma. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ nginya ena depression nĩ tokoranaga na andũ arĩa ũrakorana nao nao nĩ ta mena depression. Depression. Hau nĩ ndagĩkorania na mũhiki na mũhiki ũcio nĩ akiugaga nĩ akũnyenda ũrĩa hana, angĩkorwo ngomaga thĩ agũkoma thĩ naniĩ, angĩkorwo marĩa kĩrĩa ndĩrarĩa kĩ mahiga agũkĩrĩa, nĩ makĩrĩ ciugo njega makĩra mũndũ ũguo. No rĩu eciragia aranjĩra ũguo ecirĩtie ndĩrakoma handũ hega. Oh, akĩĩra, eh? Akĩĩra tondũ nĩ arakĩona rĩtwa rĩa kĩhiki kũrĩa bado rĩkĩrĩ hoi. Oh, kĩhiki nĩ gĩũkire rĩu kĩhiki wa gĩthomo? Kĩhiki rĩu after ma stress maya mothe rĩu ndokire na brand, ndogeririe gũka na brand ĩngĩ rĩu ya kĩhiki. Weherere njĩmũ. Ĩĩ, reke rĩu twambe tũke rĩu haha nĩgetha rĩu njũke ndĩ kĩhiki. Okay, okay. Rĩu thaa ici ithe tondũ ndĩrakĩina nyĩmbo tondũ mahinda ndahurũka na ndinahutia rwĩmbo, he rwĩmbo ndainire atĩ ndũkanetigĩre kĩndũ gĩothe gĩa thĩ ĩno, ndũkanetigĩre mũndũ wothe wa thĩ ĩno, ona arĩa othe moragaga mĩrĩ ĩno itũ, no matingĩkĩhota kũraga muoyo. No ndambire kũruta rĩu nĩ ndararĩagĩra kidogo. Rĩu harĩa nĩgetha rĩu njũke gwĩtwo kĩhiki rĩ, mũhiki ũcio ndagĩtĩkirie ngiuna ũyũ nĩ mũndũ tũgũgĩaka nake mũciĩ, nĩ mũndũ araerewa. Nĩ twagĩthire mũciĩ. Rĩu Kwanyu mũrera ningĩ? Gwakwa rĩu. O O hau tu, gwaku? o njoete, ĩĩ. Twathiĩ rĩ, ndakĩonire rĩu ona ndĩragĩkoma thĩ makĩria, ma ũrĩa ona agwĩciragia. Akĩona rĩu ona metha rĩu ndĩkĩrĩ niĩ nĩ ta ndĩraikara tarĩ site. Niĩ nĩ, ĩĩ. Ta ndaikara site-inĩ. Niĩ maũndũ makwa mothe nĩ njĩkĩre nja gũka no gũkoma. Akinya rĩ, anjĩrire, usiniambie hii ni prank babe. Kĩrĩa rĩu arakĩnjĩra atĩa na nĩ real sense. Na nĩ augire. Ngĩmwĩra, unajua babe, unajua Ngai no arĩka kaũndũ. Njĩra, hapana we niambie tu na nichezea. Rĩu onawe ũkũmwĩra atĩ ndũkĩmwĩra nĩ ũrakĩmũthakĩra rĩu tondũ nĩ agĩaga gũgĩtigia ndwakenda. Ona agĩthiĩ na meciria mangĩ rĩ, etĩkie kũu nĩ gwaku. Rĩu nĩtwagĩũkĩrire kĩroko, tũgĩthiĩ hau kĩna mũnanda-inĩ na tũkĩrĩa na tũkĩnyua. Akĩnjũria, where are you taking me? Kema ati no, first of all nimeitwa kazi, hata kwa nikupatie fare and then jioni sasa nilikuwa nataka nione ama unaweza appreciate mali nimekupeleka nĩngũgũtwara gwakwa. Kina rĩu thaa icio nĩ downloadĩte nginya mbica cia nyũmba bedsitter ciene na thaa icio nginya ciĩna itĩ no ũmenye tiguo kũhana. Nĩkĩo nendĩkirie kaba gũikara mũtũrĩre waku. So even if ndakĩmwendete nĩ agĩthire na ngwĩciria ona nĩ aragĩthikĩrĩria. Ngai nĩ mwega, nĩ ndoka Inooro. Wow. Yeah. Wow, no umwendete? Eh, aca. Yes. Rĩu ndacokire ngĩambia gũkorwo na kĩroto. Rĩu nĩ Rĩu after rĩu hĩndĩ ĩyo ũrĩa free area. Ĩ, rĩo free area. Ndakorirwo na kĩroto. Na kĩroto gĩkĩ kĩrĩa ndarotaga rĩ, ndarotaga kĩroto ngona tu o mũhiki arathimĩtwo akĩhĩtũka ũguo akahiũka, no ndiramenya kĩroto kĩu kĩramaanisha atĩa. Nĩgetha rĩu njũke ndĩrenda gũkuonia harĩa ũkĩhiki wa wokĩra. gĩthomo. Ngona hiũka ũguo agabuĩria, no ndiramenya the way na mean. Ndathiĩ gwĩ pastor akanjĩra ma ndĩrenda gwĩka deliverance tondũ ũcio nĩ ũhoro wa ũmara ũrakũingĩra. Kai rĩgĩkĩona nĩ mona niĩ ndĩ mũingĩre rĩu tondũ wa rĩrĩ. Ai, korwo icio nĩ iroto ndĩrakĩrota rĩ, ngĩona ona niĩ nĩma ndĩ mũingĩre. Nĩ akĩhoire maita ta merĩ matatũ ũguo, no hatirĩ ũndũ wacenjagia, ona nĩ hĩndĩ ndarotaga makĩria. Rĩu niĩ ndathire he mũndũ ũthondekaga nguo, ngĩmwĩra atĩrĩ, ta thondekera nguo ĩna makuo manene thutha na ũmĩthondeke ĩ nguo full. Rĩa mbere athondeka athondekire ĩtarĩ na fiber ũguo ĩkoragwo thĩiniĩ. Athondekire ĩna makuo. So makuo ndahiũria ndathiaga na mwena ũmwe tondũ no nĩ maritũ. Nĩ maritũ mwena ũmwe. Ĩ, rĩu nĩ mangũithagia mwena ũmwe, rĩu ndingĩahotire. Gĩthũra-inĩ gĩa kũritũhagĩra. Anaga mũrĩ aciene wanoraga rĩmwe. Ya rĩu ndaragia thaa ingĩ ona ndathiĩ gũ perform rĩkagwa rĩgathiĩ magũrũ, rĩu ndekoraga. Mũndũ nĩ kuma. Rĩkagwa. Rĩkagwa rĩgathiĩ. Rũgito na kĩnjĩra njega. Mũndũ tũ serious. Rĩtagwo ikuci. Ngĩtũkene hanini tuona stress mũno. Rĩu okay nĩ Ũkĩona no ũrĩcenjirie. Kĩona no ndĩrĩcenjirie rĩu ngĩkĩambia ngiuga reke rĩu nyambie nditi menye ingĩrĩhiũria atĩa rĩkũgwa haha mbere ya andũ kana rĩngĩ nyita atĩa waist tondũ no ndikĩrĩ mũrathime ũguo. Rĩu nĩ ndaciririe ngĩona fiber ndaciĩkĩra thĩiniĩ rĩ nĩ hũthũ alafu citikũritũha. Rĩu ndathondeka rĩu rĩa fiber rĩ, fiber yes kiro ĩmwe nĩ 300. Rĩu nĩ andwarĩte ihenya mũno tondũ kũrĩthondekithia rĩ rĩothe nĩ 5,000. Na ngĩrĩthondekithia rĩgĩũka wega na Nĩ nyunjurĩ ũracaria, eh? Ĩĩ nĩ ĩĩ nĩ rũgito ndĩracaria hĩndĩ ĩyo. Na rĩkiuma wega biũ. Na rĩu ngĩkiuga atĩ tondũ atumia akũrinũ nĩ makĩonekaga ta Ngai atakorwo amarathimĩte rĩ, atĩ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra cia mabiri, reke ndĩte kĩhiki wa gĩthomo Ũkorwo ndĩmonie ona ithuĩ tũkorwo tũrĩ arathime. Wĩnarĩo na wĩ mũkũrinũ. Ĩĩ, rĩu ngĩĩta kĩhiki wa gĩthomo. Hĩndĩ ĩyo ndathiĩ gũ perform nĩ ndirikanaga nginya he athuri amwe manjĩraga ndũkuona nĩ ũrakopĩ aciari aku. Rĩu ngamũria dadi niĩ ngũgĩikara harĩa thinga iema na nĩ gwetha ndĩragetha ciringi yakwa. Rĩu he show ndagĩthire Mũrang'a. Show ya Mũrang'a nĩ ndarĩkire gũ perform mũthenya. Ndarĩkia gũ perform mũthenya rĩ, tondũ nao andũ a Mũrang'a a thoko-inĩ nĩ aruti wega biũ. Ona no ũthiĩ wage kũinũka na mbeca, no ũinũke na indo ũngĩthiĩ kũhingũra thoko. Rĩu niĩ nĩ ndagĩkire show ngĩona tondũ ndinarĩkia Mũrang'a yothe rĩ, reke njoe rũnjingi ngome at least nĩgetha njĩke atĩa rũciũ ngaroka. Njũkĩre rũciũ. Ĩĩ. Ndathiĩ rumu na ndaingĩra rĩ, ngĩona atĩrĩ tondũ ndathiĩ ndĩ kĩhiki wa gĩthomo nĩ ngwenderio irio ona kana ngũrĩrwo rĩ, ona ndikwenderio nĩ kũgũrĩrwo ngũgũrĩrwo, reke ndigacenjie nguo Thiĩ o ndĩ wa kĩhiki. Thiĩ ndĩrĩ o kĩhiki. Ndahĩtũka rĩ, ndathiĩ harĩa ndathiĩ na ngĩgũrĩrwo irio rĩ, Niĩ ndaugire reke thiĩ ndĩcirĩre nyũmba. Na ngiuma, ndauma ndahe kona ndahũrire ngĩambia kũgambĩrwo kũhuhĩrwo. Kwanza kena rĩo. Na thaa icio ndĩna kongkong. Rĩu rĩ mambia kũnjikĩria nginya tũhiga rĩ, ngĩona haha rĩrĩ kaba rĩu nyambia kwĩka atĩa, kwĩhĩka. Ndahũra kona nĩndageririe kwĩhĩka mũno, no kumbe onao marehĩka kũngĩra. Oh. Me thutha wakwa. Rĩu niĩ ndambirie gũteng'era, ndateng'era kongkongo nginya nĩ ciumanire. Rĩu handũ ha kongkong cirathiĩ cikĩgambaga ũũ, rĩu ona ndikinyĩte kongkong nĩ cigarũrũkire ciĩ mwena, tondũ nĩ ngonyokire. Rĩu kongkong ciĩ mwena. Ĩĩ, ndathiĩ tondũ nyũmba ũkĩingĩra kangĩti-inĩ haha nĩgetha ũthiĩ reception-inĩ rĩ, matiahingũrĩ nao matiahingũrĩte mũrango wothe, mahingũrĩte karĩa kanini. Rĩu niĩ ndaingĩrire no rũgito rũgĩcoka rũgĩtigwo Rũgĩtigwo nja. Kĩndũ ĩngĩrũmarũma. Ĩĩ. Rĩu rĩatigwo nja rĩ, niĩ reke ngĩrora nĩ Ngai ndĩrĩ o mwanake, tondũ rĩu nĩtamagucĩtie bangi na ti wega, ti njega. Rĩu nĩ manyitire, rĩu niĩ ndĩrageria kwĩnyitĩrĩra na gũkũ ũguo nĩgetha matige kũngucia. Rĩu mamunyire mathire narĩo. Ngai. Matigirwo na kĩrĩa mekwendaga. Eh, mathire narĩo. Mũndũ tũ serious. Marĩ anake. Eh, marĩ anake. Jeshi nene. So nĩwe mendaga. Nĩ mendaga. Rĩu matigwo narĩo na ndarĩ njoke wĩra rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, niĩ no mami ndahũrĩire thimũ. Rĩu no ũme rĩu nĩ ndatarũkĩrwo, rĩu ndatigwo tu ona igũrũ. Rĩu niĩ ndaingĩririe o ũguo ona. Oh, kĩhiki wa gĩthomo rĩu ndarĩ na rũgito. Aca ona ndĩmũtarũkĩre thutha. Nĩũraiyirwo, eh. Rĩu ndaingĩra hau ũrĩa watchman nĩ anjũria nini mbaya ngĩmwĩra nilikuwa nataka kuuliwa na kushikwa. Akĩnjĩra atĩrĩ, he huku vijana wanakuaga hivyo. Ngĩmwĩra atĩrĩ, lakini wewe nawe haushuki. Akĩnjũria atĩrĩ, nashuka nipigwe kukuliko. Nona hii? Rĩu onake ndagĩgĩcuka. Rĩu niĩ ndahũrire mami. No meru ũmenye mbeca iria ngũthũkũmĩte nĩcio ndamba kuoya rumu. Ĩĩ, ĩĩ, nĩcio, by the way, Nĩcio ndamba kuoya rumu. Ndatigana ta 400 ũguo tondũ rũciũ wĩ njobu. Rũciũ ndĩ njobu, ndute thi thiĩ. Rĩu niĩ ndacokire na tagigundi yakwa. Na rĩu niĩ ndehurire make up ngĩeterera gũkĩe, ndacokire magana macio mana ona nĩ bĩa ndahũthĩrire. Ngĩgĩka atĩa? Ngĩgĩthiĩ. Kwĩ mathĩ rĩu? Ĩĩ, ngĩthiĩ mũciĩ. Wacoka Mũrera? Ĩĩ. Rĩu Nĩ ngĩra kũrundire biũ, eh? Ĩĩ, rĩu nginya rĩu na ndĩrona tarĩ kĩoneki ngũnengeretwo nĩ Jehova rĩ. Nĩ kĩarega. Gĩkĩ nĩkĩo ona kĩrahũrithia biũ. Nĩ rĩathiĩ. Ĩĩ, nĩ rĩathiĩ. Na nĩrĩo wĩra. Na nĩrĩo wĩra. Rĩu rĩ, niĩ ngĩkĩambia tũcuguri tũngĩ twa gũthiaga gũkĩmatha. Nao nĩ ũrakĩmenya online andũ rĩ, nĩ magĩtĩkagi andũ othe magĩkĩraga makuo maya rĩ, nĩ a mũhĩrĩga ũrĩa ũngĩ. Oh! Eh. Tondũ ũrehumba ta mũhiki? Ĩĩ, mageciria ndĩrĩ Wĩ mũhiki mũhiki? kĩama. Ĩĩ. Rĩu mũthenya ũmwe ningĩ ndĩrenda gũkũ nginya challenges ingĩ imwe rĩu ciatũma nginya mũndũ akaremwo kũruta mawĩra mamwe. Ndĩ harĩa mbere na nĩ ũkĩũĩ nĩ mũhihinyanĩte na andũ ngari-inĩ rĩ. Wĩna nguo cia kĩhiki? Ĩĩ, thaa icio rĩu ndĩ niĩ. Wĩ njĩmũ? Ĩĩ. Thaa icio rĩu ndathiĩ gũthondekithia ingĩ. Niĩ ndĩ thimũ-inĩ ũũ ngĩhũthĩra rĩ, ndatũmĩirwo video. Natũmĩrwo video ndiakĩmenyaga nĩ ya mũndũrũme kwa mũndũrũme, which nĩ yatũmire nginya nyume ngari ĩyo, ona ndietirie nginya cĩnji. Tondũ ũmenye thimũ nĩ mũhihinyanĩte rĩu ũramũiga ũũ, kumbe hena andũ mona kĩrĩa watũmĩrwo. Rĩu ndakorire mandorete ũru na ti niĩ mwene mahĩtia, niĩ nĩ gũtũmĩrwo ngũtũmĩirwo nĩ mũndũ. Rĩu niĩ ndaumire ngari ĩyo ona ndietirie cĩnji. Wait a minute. Video ĩno ĩroka nĩ ũndũ ũaktaga na nguo cia atumia? Ĩĩ. So he mũndũ watua wĩ mũtumia, nĩ aramenya wĩ mũndũrũme. Ĩĩ. No nĩ arenda gũkũgucia na kũu. Nĩ arenda kũngucia mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ. So nĩ ndekorire, nĩ ndaiguire nginya niĩ thoni mũno mbere ya andũ na ngiuma. Ndauma nĩ ndathire ngĩthondekithia nyaci ingĩ, o rũgito rũngĩ pole. Nĩ ũndũ Ona nyaci ndahũthĩra. sawa. O, sawa. Ndathiĩ ndathondekithia ingĩ rĩ, ngiuga rĩu tondũ ndona nyota ya mũno mũno gwĩthiaga ũtukũ atĩ gũ-perform atĩ niĩ ndĩna makuo rĩ, ti wega rĩ. Nĩ ndona nĩ ndĩrĩkora njĩra-inĩ ĩtarĩ njega rĩ. Reke thiĩ njoke Naikuru kido. Naikuru free area. Ngĩcoka Naikuru rĩu na nguo ingĩ Nguo ici njerũ. cia kĩhiki. Rĩu nao andũ a Naikuru na Ngai amarathime mũno. Nĩ ndekire show nene. Ndeka show nene no menye ndathiĩ bũrũri-inĩ wene itarĩ na kĩ itarĩ na mbeca ciakwa, ndathiĩ ngĩhokaga at least nda perform nĩ nguona mbeca. Niĩ reke ngwĩre, ndathire Thursday ĩyo nda performire, ndanengerirwo waru, nyanya, itũngũrũ, no hatirĩ mbeca ndanengerirwo, which ciarĩ njega no mendie na gwa gũkoma. Rĩu yambindire hingũre thoko yakwa o kũu. Rĩu ngĩhingũra thoko na indo iria Iria ndacangĩirwo waheo, ndaheo wendie. nĩ andũ. Rĩu yambindire ngĩhingũra thoko na niĩ ngĩendie. Rĩu twarĩ na ngĩo na jama ũcio tũmakamagĩra, ngamwĩra niĩ ngahiũria ngakĩina ngeka sarakasi ciakwa. Ũkaneo stoko. Ĩĩ, neo stoko nake akĩendia. Andũ aya matirĩ arathime kĩmũhuko. Ĩĩ, no indo menacio no me tũtirĩ na gwa gũkoma. Ti arathime kĩmbeca. No irio cia mũgũnda. Ĩĩ, menacio. Nĩ to matega. Matega. Ũrũgame ũhiũrie. Ĩĩ. Ũyũ ũngĩ nake arĩa maroka kuona ũkĩhiũria. Ĩĩ, macanga ĩkorwo maracanga indo rĩ, nake agakoragwo nĩ arendia twĩna thoko itũ ĩngĩ na hau. Rĩu amenda ino ndagũkĩmenda itarĩ kũmahe. Kidogo. Ĩĩ nĩ tondũ tũkĩone gwa gũkoma. Rĩu twakĩhiũririe, tũkĩhiũria, tũkĩhiũria, twahiũria rĩ, na acio kanjũ no ciroka ciratwĩra twehere. O Na nĩ mũravurugwo. Ĩĩ, na tũtirĩ na mbeca. Ithuĩ tũrenda matega maya at least nĩgetha tũgĩteithie mwena ũrĩa andũ magĩke atĩa, Muone magĩtũhe ngũi at mbeca. least. Twahiũria rĩ, ndiagĩciria rĩu ndute thende nyendie rĩu ndĩ njĩmu. Thoko ĩrũgamie rĩu. Ĩĩ, thoko ĩrũgamie rĩu. Rĩu tũ rĩu ndiaĩraga ndaruta ona nĩ hĩndĩ gũkũhĩngĩcana. Gũtirĩ mũndũ wagũrire indo citũ, eciragia nĩ cia cũkũra cioka kwendia hau. Hatirĩ kĩndũ gĩtheru. Tũgĩikara ta ithaa rĩgima gũtirĩ mũndũ aroka kũgũra, nginya tũramera nginya mbei no maraingĩra thoko-inĩ thĩiniĩ. No ithuĩ haha kanjũ nĩ tũmerire sisi hatuna mahali ya kulala. Tunataka kuuza hizi tupate mahali ya kulala. Eh. Rĩu ndona nĩ kwanyita rĩ, ndonire ona kaba rĩu ndĩhake makeup rĩngĩ njokie costume. Ndacicokia rĩ, agĩkorwo na mũndũ warĩ na igongona no rĩarĩ rĩa Saturday, na thaa icio nĩwona nĩ Thursday. Akĩhĩtũka o hau twahiũragia rĩ, ahĩtũka rĩ, nĩatũririe ũndũ ũrĩa twĩkaga, tũkĩmwĩra ithuĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga, twethaga ngima itũ o O ũguo. O ũũ. Atũria rĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu rĩ, agĩtũria atĩrĩ, nĩ mũrutaga OMC? Ĩĩ. No tondũ ndĩna OMC rĩ, na igongona nĩ rĩa Saturday rĩ, ũndũ ũrĩa ngwĩka rĩ, no mũke mũkenie andũ, nĩngamũrĩha 3000 itha. Ithatũ. Thaa icio namenya rĩu nĩona ũyũ ndabatiĩ kũrĩhwo tondũ ũyũ rĩu ndĩmwĩtire kamagĩra. No rĩu nĩatuĩkire tarĩ kĩarahiũrio na kũngĩra. Ona nĩoire wĩra nĩkĩo arambagĩini. Rĩu akiuga atĩrĩrĩ, rĩu areciria twarĩhwo ithatũ tũrĩ erĩ. Akiuga ah, hiyo tutagawana 15 15. Ũgĩkena. Rĩu niĩ ona rĩu tũgĩgĩtĩkĩra ũguo gwagĩthiĩ tondũ nĩ akĩmbagĩini wĩra kamagĩra. Rĩu ithuĩ tũkĩmwĩra rĩu ithuĩ indo ici nĩcio tũrakĩendia ĩ. Ĩ, agĩtwĩra atĩ simnihesabie ni pesa ngapi. Aya. Tũkĩmũtarĩra, agĩtũikia 3000, akĩoya indo agĩikia ngari-inĩ, na agĩtwĩra nĩ agũtũrũgamĩrĩra ya gũkoma Friday nĩgetha Saturday tũro. Mũroke wĩra. Niĩ ona ndiarĩkĩrire rĩngĩ kũu. Itũ. Inyash. Ndiarĩkĩrire rĩngĩ tondũ ndonaga ngũrĩkĩra nyingĩ njoke thoko-inĩ. Eh, no nĩ ndakuire mathĩ nginya mawaru, marigũ, at least ndaumire namo kũu. Ah, nĩ twagĩkĩra igongo. Twĩna ndagĩka ta ithatũ ũguo. Ĩĩ. Tigo twĩna story itarathira gũkũ. We almost done. Yeah, okay. Na nĩ gwagĩthire wega. But thĩinĩ wa mũtwe reke ngwĩre no wega mũtũrĩre ũgĩthiĩ ũguo. Hena rwĩmbo ndainire rauga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũrũrekereria. Na no hoe tũrute korambo daddy. Rũrathiĩ atĩrĩrĩ, Ngai wakwa niĩ nĩnogete ma nĩ kũhoya andũ a thĩ mbere yao hanĩte mũrigo mathekagĩrĩra na kĩnyũrũri makĩũragia kaĩ Ngai ũrĩa hoyaga ataiguaga ndũgatheke rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrona nguĩte nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa woyanaga rĩngĩ nĩ njũĩ nĩ kũndutaga barĩ-inĩ ya kũhoya andũ arĩa riri wa kũheanaga ta arĩa angĩ. Rũu nĩruo ndĩrenda kwamba gũkĩrekereria tondũ Ngai no Ngai no mwega. Yeah. Ũthomete atĩa na rũgano rwaku kĩhiki? Nĩ ũndũ ũrĩa thomete nĩ atĩ nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ eh? Nĩ maingĩ nĩ atĩ kĩheo nĩ kĩrĩ thogora. Na kĩheo no gĩtũme wĩke ũndũ wothe ũgĩkinyĩra kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku. No kĩheo kĩu gĩaku rĩ, no kĩhũthĩke bado ona gũkũnina. Gũkũnina. Yes. Na kĩheo reke ngwĩre nĩ kĩrehaga ũwe na mĩtĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũno. Kũrĩ thũ. Nĩ kĩrĩ thũ nyingĩ mũno. Na gĩrĩ kũmenya atĩ ona ũngĩkorwo ũragerera manene wĩcirie atĩ wĩna kĩande gĩa kũrĩrĩra, nĩ ũthiaga kĩande-inĩ kĩu gĩkarĩkia kuona harĩa angĩkũhurũkĩria. Akamenya wonje waku nĩ ũrĩkũ. Ũgwĩciria nĩ agũgũteithia, ũkamenya akamenya wonje waku nĩ ũrĩkũ. Handũ ha gũteithia ũrũgame, Agakũnina harĩa. Nĩ gũkũkunĩka. Hena andũ makoretwo me vital thabarĩ-inĩ yaku ĩta kĩhiki? Yes, he andũ makoretwo me supportive mũno. Mũno mũno nĩ my mom. Your mom, eh? My Nĩ mom aratũthikĩrĩria? My mom nĩ arathikĩrĩria, agwĩtwo Maritha Nyambura Ngugi. Kwĩna Bishop agwĩtwo Kiarie, Bishop Kiarie. Ũcio nĩkĩo gũkwĩrĩte akoretwo e supportive mũno kuma daddy ahurũke. Hena my brothers Afraji, hena my sisters acio nginya kĩmahoya bado nĩ makoretwo me supportive mũno. Kwĩna my mũrata itangĩriganĩra agwĩtwo Mũthee Ndegenye. Wa Ndegenye. Ndegenye nĩ akoretwo e supportive mũno, nĩ maũndũ maingĩ marĩa ndakerĩra. Mũkaumbuthũrana kidogo. Akaki tukaumbũrana ciarurumũka kidogo. Kanwa. Mũgacokanwo. Bas, amekuwa supportive. Niĩ ndingiuga ndandeithĩte tondũ mũndũ nĩ arĩ maũndũ ma Yeah, gwake. in fact ona ũngĩnjũria gũkũmenya gwaku rĩ, nĩ platform-inĩ Yeah, so kũhe platform yake nĩ ngenete. Hena Kennedy Makĩmenya. Kennedy. Kennedy Mwangi, eh? Ĩĩ. Ĩĩ, mũrata wakwa ũcio. Ĩĩ, ũcio nake nĩ akoretwo e supportive mũno. Na hena andũ aingĩ mũno, hena no nĩgwate andũ aigana ũna ĩ. Ĩĩ, magwete. Yes, hena Ndagĩka ici igĩrĩ kana okay, ĩmwe. ĩĩ. Hena Dante ekũrĩa, hena Michael, my cousin agwĩtwo Michael, nake bado tuikaraga plot-inĩ ĩmwe. Na reke ngeithie kĩatĩka nĩgetha no anengere In case. mũcara. Akũnengere kĩrĩa rent, eh? Geithia kĩatĩka. Ĩĩ, kĩatĩka ũgeithĩke mũno. Yes, ndakũgeithia mũno daddy, ũgeithĩke mũno. Na andũ aingĩ arĩa itangũhota gũkiuga. Na no hoe andũ mangĩhana ta Kĩrĩra wa Rũgũrũ. Wamũmenya Kĩrĩra wa Rũgũrũ? Nĩ akoretwo na ararũgama MCA kũrĩa Mathare ward. Na nĩ arehete kĩndũ gĩtagwo at least tukwamuriane jam. Tuondoleane jam. Tuondoleane jam. Na nĩ akoretwo support kũrĩa constituency-inĩ yake rĩa Mathira. Na niĩ reke njuge onake he handũ akĩndeithĩtie kidogo. Yeah. No niĩ ona ndĩ hau ngiugaga he ũndũ he ũndũ ngĩteithĩtie ũrĩa ona niĩ no hote gũkĩrũgamia. Tondũ niĩ ona kwaria ma ndikũmũhenia niĩ. Nĩona ira ndatinda first of all ngĩcugurikĩra bia ya gũka. Oi. Yeah. Tete no njuge niĩ ndĩ mũrũgamu. No no ndĩrakĩgeria. Tondũ no nginya ngĩkĩrũgame na mũciĩ wa Nĩ ũrutaga wĩra wa MC? Wa OMC nĩ ndutaga. Kana gwĩtwo igongona ũgathiĩ wĩta kĩhiki wa gĩthomo, ũgakenia andũ. Ũgakenia, yes, niĩ nĩ thiaga. Magongona macio mothe nĩ thiaga. Ĩyo tũhe namba yaku ya thimũ. Tũhe mũthikĩrĩria witũ nĩwe athikĩrĩirie. Rĩngĩ ena igongona weekend, ena ũthoni, ena ũhiki, ena mambura o mothe. Angĩenda rĩngĩ MC kana mũndũ wa gũkenia andũ. Yes. Na wĩra ũcio nĩtũĩ nĩ ũhĩgĩrĩire mũno ona makĩria. Ĩĩ, nĩguo Ningĩ ona no wĩtwo nginya warĩrie youth. Ĩĩ, nĩ Tondũ ma marĩa true. ũgereire nĩmo maingĩ. Ĩĩ, nĩ Tũhe ma. namba yaku kĩhiki. Oh, namba yakwa nĩ 0741 885 370. Cokera rĩngĩ kahora. Oh, 0741 885 370. 0741 885 370. Ego. Nĩ marahũra? Aca. Ĩ hau. Nĩ mambĩrĩria, eh? Ĩĩ, nĩ mahũraga. Na marauga Mahũraga hĩndĩ hau hau. Ũgĩũka ũgoka na costume hĩndĩ ĩyo. Nĩoka na costume. Ona kaba tũngĩgũbangĩte ũngĩũkire na tũngĩinĩte atĩa gũkũ? Ĩĩ, gũkũ tũngĩhiũrĩtie tũmarinda mũno. Wega wega mũno. Ah, igĩinĩte. No tũgũbangana. Tũgũbangana. Gĩ Friday kĩmwe tondũ Friday tũrĩaga rwĩmbo gũkũ rĩ. Ũke rĩu tũrĩe rwĩmbo twĩ nawe na mũhunjia witũ etagwo Gĩkonyore nĩwe bishop wa Thĩrĩrĩka. Oh, Gĩkonyore. Ĩĩ, nĩ ũtũhoyagĩra gũkũ. Ũrĩa mũrebi. Tũke tũrĩ ithuothe. Aca Thank you Kĩhiki. Yes, nĩ na kwa- mbere mũthikĩrĩria hũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũkorwo wĩna igongona, wĩna kĩrabu gĩaku, wĩna ũthoni waku, wĩna mambura ũngĩenda mũndũ ũngĩ ũka kũ entertain nginya ageni, ũmũnengere at least kĩndũ arũgame onake. Nĩ njũĩ nĩ akũigua mzuri. 07 41 885 885 370. 370 tagwo kĩiki wa gĩthomo. Thaa 7 mũthikĩrĩria ĩtigĩtie ndagĩka 11 gũkũ nĩ kwa Inoro tuma na kĩiki wa gĩthomo na hau nĩho tũkwĩraga ũtakanyuĩrĩire ndoi kerita. Thank you. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩre airtime na mbeca wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hetũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Unajua kuwa saratani ya tezi dume au prostate cancer ndiyo namba 1 kuwaathiri wanaume nchini Kenya? Habari njema ni kwamba uchunguzi wa mapema unaweza kukufanya uishinde saratani hii. Usipuuze dalili. Mwezi huu wa uhamasisho wa prostate cancer, madaktari bingwa wa mkojo na saratani wanatoa uchunguzi wa bure katika miji mikuu kwa wagonjwa ambao wamejiandikisha na wanaendelea kulipia malipo yao ya SHA. Kwa maelezo zaidi na kupata kituo kilicho karibu nawe, tupigie simu kwa 0737 429 991, yani 0737 429 991. Chukua hatua, pima mapema, endelea kushinda. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT, ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 34 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi mirioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera Africa Champion of Trees Awards.org. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Mũhĩa wa Maina aroka haha ikĩhanda thaa 7 na hamwe na marĩa agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ thirikari kwambĩrĩria kũrĩhĩra akenya mirioni 1.5 mũbango wa ũrigitani wa SHA. Arutani a university kuga matigũcoka wĩra nginyagia thirikari ĩkinyanĩrie nyongerera ya mĩcara ta ũrĩa maiguithanĩirie. Na gavana wa Matangi kũruta mũkana wa gũbuta wĩra marĩgĩtarĩ a Kiambu arĩa maigĩte mĩro yao thĩ. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Thaa 7 mũthikĩrĩrie ĩtigĩtie ndagĩka 7. Gũkũ nĩ kwa Inoro na Victor Kenothia. Yes. Victor Kenothia nĩ mwandĩki witũ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Murang'a County. Anjĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩkia andũ nĩ ega. Fare ya kĩhiki wa gĩthomo ya gũcoka ĩndatũra nginya ira nĩ fare aracaragia ya gũka. Fare yake ya gũcoka ũmũthĩ nĩ aragũikĩria gĩkĩngĩ. Wow. Right? Wow. Na tondũ aikia gĩkĩngĩ rĩ, niĩ na niĩ wa karĩndĩ rĩ, ngũikĩrie ngũ ici 2. Hau iti hega? Nĩtũroka wega? Thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere mũnene. Thiĩ na mbere. Kĩndũ Victor Kenothia atananyita nĩ rĩrĩ, nĩ namba ya ũrĩa ya kĩhiki wa gĩthomo, no nĩ 0741 88 53 70. Ithe tiguo guo. Ĩĩ nĩ 0741 885370. Yes. Ndungata yake muturi wa mwiro nĩoka. Karibu sana our brother. Thank you na ndikĩrĩ na kaũru. Ĩĩ. Ndĩ mwega. Karibu sana. Ĩni. Twakena nĩ gũkuona kama Na- na- kawaida. Ndakena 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 nĩ kũmuona. Ĩĩ. Nĩ mũrangenia mũno, nĩ mũkoretwo na discussion njega na Thank maũndũ you. mega. Asante. Na Ngai akĩoneka nĩ kĩhiki wa gĩthomo. Yes. And then another discussion. Ĩĩ. He rĩathani rĩa 10. Ya. Riugaga atĩa? Ndũkanacumĩkĩre. Yeni, kana wĩrirĩrie kĩndũ kĩa mũndũ ũngĩ o wothe. No ũcio wamenya rĩ, Ĩĩ. hena clip ndona Ĩĩ. na nĩ eka ũguo. Nĩ erirĩria? Ũyũ. Ĩ we. Nĩwe. Ũyũ. Nĩwe. Ũyũ niĩ ngwaragĩria ũyũ niĩ. O, aca. Niĩ ngwaragĩria Aca, we. Guo wa mbũguo. Aca, we. Ũkwagia ũhoro wa karĩndĩ. Ĩni ngamwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ, ĩĩ. ngamwĩra ũhoro wa maitho make na ũndũ ũcio ũraririo nĩ mũhĩa. Eh, tiga gũtwarĩria andũ aya. Kũgucia nĩ We, tiga kũgucia andũ. Mbũguo rĩ, mbũguo rĩ nĩwe ũtũtuonire atĩrĩ nĩ anyitirwo nĩ rĩathani rĩu biũ. Oh. Akũgĩcũngagĩrĩra haha mwana ũyũ. No nĩwe nĩwe wagweta maũndũ mothe. Nĩwe wagweta maũndũ macio mothe ũragweta. Ndauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ, niĩ tacokera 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 rĩngĩ ũguo iga nĩgetha. Njugire atĩrĩrĩ, Ĩĩ. maitho ma wakarĩndĩ Ĩĩ. rĩ, makoragwo mahana ma ngarĩ. Ĩĩ. Wangarĩ ngĩkũrora ũguo maitho-inĩ rĩ, wĩkoraga nĩ ũthire harĩ ĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũngĩrora niĩ ndiendaga nginya kũmũrora maitho kwa maitho. Ngarĩ ikoragwo ciĩ bamĩrĩ ĩrĩkũ ya nyamũ na gĩthũngũ? Ndĩa nyama. Cat. Wakarĩ nĩ amenya we It's a nĩkĩ cat mwanake. family. Nĩko No nĩ ndĩa nyama. Nĩ ndĩa nyama. Ĩĩ, tigana ũhoro wa ndĩa nyama. Tũkũragia rĩu gakarĩ nĩ amenya nĩ ya cat. Ĩĩ. Ĩni. No nĩ werwo watho wa 10. Ugĩte atĩ Ona Do not covet. Atĩ ndekũĩ. Rĩu Do not. Ĩni. Rĩ, rĩu ũmenye ngwaragia ũguo twaririo ndeto icio cirutirwo kũ? Aya matiugaga maũndũ macio mothe wauga. Ndeto icio ciumire ha? Nĩwe umĩte nacio. Tũgĩciambĩrĩria. Nĩwe umĩte Nĩwe umĩte nacio. nacio. Na ũgethondekera. Ũgĩtindĩkwo nĩ mũturi nĩ ndũgamaga nawe. Aca niĩ- Wacoka, aca. Mũturi nĩ ndũgamaga nawe. Wacoka waiga atĩrĩ, waiga atĩ useme ikutoke na nĩwĩkire wega kũna onu. Rĩu nĩ ũgũthiĩ ũkĩhonaga. Ĩĩ, tondũ rĩu wĩ mũrekere wĩ muohere. Mbũrire ũrĩa mbũguo ahana. Ningĩ tũrerirwo maitho ma arũme nĩkĩ? Tima Ti ti mairang'a. Ti mairang'a. Mm. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ njũĩ. Eh, ũhoro ũcio nĩ ũkũmakĩtie mũno na kũigua atĩrĩ kambia ciaku kamonde ithirĩire kũ? Ũrĩa gũtarĩ tondũ ndona ũndũ ũcio na mbia. Niĩ njugire Wa imagine. atĩrĩrĩ. Imagine atĩ mwambĩrĩrie na ũhoro wa irio. Rarikana mwambĩrĩrie ũhoro wa irio. Rĩu mwarĩkĩrĩria na ũhoro wa mũhuko. Rĩu- Karibu Ndungata. Thank you, thank you. Good to see you. Thank you. Ũka tũthome. Nerwo atĩrĩrĩ, mwĩtagwo mũirũrũ wa Komothai rĩ, arauga atĩ nyongerere rũkũ rũngĩ. Ĩĩ, Rwaku kana Atĩ rwakwa bado. Eh. Ĩĩ, ũrute ciĩ Na ithatũ. nĩ njũĩ ndungata nĩ ĩgũtũnengera gĩkĩngĩ. Ĩĩ, no niĩ ciakwa ngĩheana nĩ outside the camera. Oh. Ĩĩ, ndingĩonanĩria atĩ haha. Ona tũtirauga wonanie. Ĩĩ, tondũ rĩu guoko kwa ũrĩo rĩ, gũtikamenye ũrĩa kwa ũmotho gweka. Gweka. Ĩĩ, nĩguo maandĩko maranjĩra. Amen. Yes. Thank you. Karibu Ndungata. Asante. Thank you for the support. Yeah, yeah, you are, yeah. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa kĩhiki wa gĩthomo by the way. That's good. So have an eye for day, won't you? Have a An eye for day. Ritho rĩ mũthenya waihũrĩte maitho. Rekete nĩ ũndũ wa mũthamaki rũrĩmĩ rwakwa no ta karamu kamwandĩki ũrĩa mũgĩ ingĩmetagithira niĩrire gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ merũ ciugo ciaku cia kanua itingĩtũma kĩrĩa Ngai abangire kĩage gũkinyanĩra. Arata akwa ndiamenyire magĩcenjia tene ngora riũa-inĩ manyanĩkĩte iterĩgĩrĩire ukare kĩgunyĩ nĩ ma Ngai wĩ mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ inyuĩ mwetagithira niĩrire gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ merũ ciugo ciaku cia kanua